Igua sawa. No, wana ndo igwete maundu ta macio before. Ngerigo niki ora moire wega. Ngihugura yani. Ukihugura. Aha. Ngimurore wega ngimenya niki ngiekira thesa. Nigo ndonire biũ babania erugamite. Okay. Ngana babania erugamite. No twi haria stairs ri. Riu ni wanjire kuhutia wega, utie ginya nyondo Mukiambata stairs. Ngimwira ni ndirigwa ndi comfortable. Niki urageria gwika. Kijira ni wiri mugora gwendete muno na ngora yakwa yothe. Na niwe ngoragwo nyendete ana ti mamu wanyu. Na guko gwakwa ndukauma. Ndukauma guko gwakwa muguikara inyuothe. Riu kumania na hau endo gicasa. Nda ciothe no message ewere-ini eko no message no ari gugucokia message cia aragutumira kwira umenyeru wi mundu mugima ti uria wari mwana wi mundu machua riu maundu maitu tweka ugakira. Yes, kworote murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo Simon K na karibu sana ngonyitio geni platform ino itu. Na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire. Rucio ngiguririkanie utanamba kwirora video citu kana video yothe kana riu teno video urerorera ni ngwihoyaga gakwira usubscribe nigetha tugakoragwo tugitwarana na wagi subscribe ukahihinya notification bell tondu wakihihinya notification bell ni ukoragwo wi notified to upload content oro yothe na ni gukorwo ugisupport wira turaruta na njira nene muno makiria. Undu ucio ngiguririkania ati ndina broti ndirakwenderia ndire ndirani na broti ici ndirakwenderia ciringi 99 kana 99,000 Kenya shilling na ni broti cia 50 by 100 na ni broti ndirakwenderia ci handu hega muno matu handu hetagwo Kithioko. This is matu Kithioko, turameta Kithioko phase 5. Kithioko ndirakwenderia ni ndeka 20 kuma matu town na ni town nene muno. Town ya Kithioko it's a big town na ndirakwenderia nikuo serious ciumaga. Kuma Kithioko town nginya mugunda-ini ni kilomita 4. Haria mugunda uyu ri ni handu hakurite na njira nene muno, ni kundu gwakitwo, ni kundu kwina indo ciothe iria cirabatarania wigithiini wa migunda. Na migunda ino ndirakwirite kuigithia raithia ni kugura na wambiririe undu uria urenda gwika. Wenda kuseto, wenda gwaka muci wa guikara gura na wake, wenda kurima gura na wake tondu tiri wako ni mwega wa kurima, ni kwega gwa guikara tondu kwina neighbors na kwina maundu mothe. So ni kundu kugura na wambiririe undu uria ureka na ihenya otoria kungihotekeka na kwina mai, kwina thitima na maundu maria mothe marabatarania. So what you'll do ni kuhura namba ino ya thimu 0715999909. wahura namba iyo ni ukwaraniria na muthuri wetagwo Kamori, mwaraniria nake ugikorwo ukigwatira broti yaku na nditigetie broti nyingi by the way tondu taru broti ni nyendangitie we tigarite nyingi. Andu aria marenda kuriha cash ni 99, we urenda kuriha na installment ni ciringi 120 ukaigira deposit ya 50, balance ukariha na mieri 6. Urana beyo kana uhurire thimu na weka uguo ni gukuhe mitaratara yothe. Muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera na ni muiritu ndikuwa ni mutumia ya kuyuga na ugikare hau nigetha tutikiririe rugano rwake na renda gucia rugano rwake nigethe iturure arie maundu maria hitukiire na maria agereire na ni njui ni ngoro yake ni kuhona na ona ni akorwo gukorwo agigufundithia kaundu hihi. So wikare hau ni ngumuhe kamweke gaka nigetha tugeithie atwire maritwa make na tumenye kuri umite tucoke tuthie na mbere. Ke ngunyitio geni mugeni wakwa karibu sana guku gwitu na we igwe we haria hagirire we igwe we sawa si ndio? Sasa ndĩrenda ũrore kamera ĩno ũgeithia arata aya maratwĩrorera umere maritwa maku wakimera maritwa maku nĩgũkwĩra hau hangi ũrĩa tũgũthiĩ na mbere itiguo ĩni Muriega erori a Simon K TV hamaritwa njĩtagwo Keila Wairimu. Okay. Njiarirwo Murang'a. Okay. No njikaraga Thika. Keila kengwite Keila nĩrĩo ndaigua ihũthũ nani ũciarirwo Murang'a. Njiarirwo Murang'a No wikaraga Thika. Njikaraga Thika. Okay. Wow, thank you so much. Rĩu nĩ ndĩrenda gũthikĩrĩria rwano rwaku na ngũikara haha thĩ twĩna mwĩrorerio wakwa tũigue gũciarwo gwaku ũrĩa ũciarĩtwo ũrĩa ũreretwo
na tukimenyekana wagiciarirwo wika kwanyu gwiciria hu niho tukwambiriria kana na wakorire aciari aku nisha mari oreretwo tukite uguo nginya ha tukinyete tiguo so uko karibu sana. Thank you. Yes, I'm okay. Okay. Niĩ toyo gũkũtarĩria atĩa? Tarĩria ũrĩa ũgũtarĩria. Okay, reke njuge ndĩ wika. Twĩna nyumetwo thutha with my siblings. There are two. Okay. No niĩ tutakinya rĩu. Rĩu nĩ first born. Nini ni first born. Okay. Okay. First born. Okay. No niĩ ngũrĩte ngĩmenyaga ndĩ gwa cũcũ yani. Ngũrĩire gwa cũcũ. Tondũ na nĩgetha nginya hau handũ ndĩmenyeri ndekorire nĩ gwĩ cũcũ. Okay. Tondũ aciari aku marĩkũ? Twaikaraga na mami gwa cũcũ. No nĩ ma separated na dada. Okay. Nĩ ũndũ wa reasons ciao. Yeah. Okay. No niĩ ndekorire nĩ ngĩikara gwĩ cũcũ na mami witũ. Okay. Ndio ngĩmenya wega ndarĩ class 2 tũretea. Tũgĩikara gwa cũcũ ithuĩ. Tũgĩikara gwa cũcũ ikinya handũ mami witũ akĩhikio. Okay, akĩhika. Akĩhika. Aikarĩtwo tũgĩshiftire tũthiĩ kwĩ dada. Rĩu wahikia mami. Rĩu ũyũ ũtarĩ baba wanyu rĩu. My step dad. Okay. Gĩthiĩ na mam kũu. No niĩ ndĩ gwa cũcũ ndaikaraga mũtũrĩre wa gĩkeno. Yani ndarĩ somehow happy. Okay. No kuma rĩrĩa mami witũ ahikire rĩ nĩguo mathĩna na maithori manyanjirie. Tondũ nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere? Okay. Ndĩ kwĩ mami witũ ahikio rĩ. Ndĩ kana onire maũndũ make mothe me sawa nginya kĩriganĩro nini kana kĩriganĩro rĩu nĩwe. Ũguo rĩu akĩhika rĩ we nowe warĩ mwana wake. No ndagĩte ciana ici ingĩ. Aca. Ciana ici ingĩ nĩ cia mũthuri ũyũ. Okay. Ndagĩte. Niĩ tũrĩ o kũu. Kinya andũ mami witũ akĩgĩa nda. Rĩu kĩhiko-inĩ kĩu. Agĩa nda rĩ. Rĩu nini yari ndarĩ maũndũ mothe kila kitu. Na sasa ulikuwa kama miaka ngapi sasa hivi? Nilikuwa kitu sasa ndarĩ mwana let me be sure. Okay. Ndarĩ ndigirikana miaka haswa. Okay. No, but I was still young. Juu unaona tukitoka kwa ndolewe. Mimi nikijua vizuri nilikuwa kwa shosho kitu hapo. I think I was in class 2, class 2, 3. So haikuja kuelewa kabisa ndio nilijoin 3 vizuri. So I was still young. Okay. Nilikuwa mdogo bado. Rĩu nĩ ndari maũndũ mothe nyũmba ĩyo. Nĩ nyume hĩndĩ twaikaraga Kasarani, Santon. Okay. Ndathomagĩra thukuru yarĩ hau yetagwo Mũrĩma. Rĩu niĩ ndĩrĩ kũ pirika ciakwa rĩ nĩ niĩ nyume thukuru. Thiĩ ndĩbange na maũndũ makwa ma nyũmba. Nĩ ngũthambia indo. Na ndaga gũthambia hwaĩ-inĩ. Ngiumĩra thukuru, yani ũtukũ ndaga gũthambia ũtukũ. Ngiumĩra thukuru hwaĩ-inĩ, gũcikora bangĩirwo hau. Kuna mtu ameosha? Tapata za hiyo usiku, asubuhi na lunch. Okay. Mami ndarutaga wĩra wothe. Okay. Mimi nitatoka shuleni kuja nioshe nyumba. Nini. Nishughulikie sapa. Na sapa ya gwĩto yajagia thaa 3. Okay. Twabangagĩra sapa thaa 3. Rĩu thaa 3 icio nĩcio nguma, thimenye kĩrĩa tũkũrĩa. Yani njathe irio yani in short. Thaa 3 icio cia ũtukũ. Okay. Nitatoka niende nitafute food. Nikuje nipike ni na ndokarigana ndĩ na homework jana nĩkũruta gwĩka. Na saa mostly uko napata nalala kitu saa 9 saa 9 za 8. Na nao gũkĩra rũcinĩ ũthiĩ thukuru? Na 6 jaga gũkorwo kĩrathi. Okay. 6 ukichelewa 7 exactly kweka class. Na nĩngũruta mothe. Na nĩ mamu wanyu rĩu ũrakũrĩtia mawĩra macio? Nĩ mami. Mũthuri ũyũ wahikire mamu wanyu nĩ arakũ accept ta mwana wake kana? Okay. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndanyonagia ũndũ yani he was just there no ndaragia na ndekwate kana tware hana igũrũ mami we ndaragia yani he has never played a part as a real dad ũrĩa ũngĩona tũrareana kĩkĩ wende kũmenya thĩna nĩkĩ. Okay. Yonaga tu twanjia kũneganania handũ ha gwĩka atĩrĩ nĩ gwĩkĩra gacumbĩ mostly. Handũ ha gũkorwo mwena waku? Okay. Ni cumbe ongeragĩrĩra. Rĩu niĩ ndĩ kũu nĩ ngũrĩkia thiĩ thukuru
na njoke na most of the time no wakora nginya saimo nĩ ngũthiĩ thukuru ni tondu ni ndiarĩaga thukuru na ndiakuaga irio ngũcoka mathaa ma ranji gũka kũrĩa na ndakora gũtirĩ irio no ni tondu no mami nĩ anjĩra gũtirĩ na gũtirĩ ngakĩ understand ngacoka thukuru o ũguo nĩ mamu wanyu wakwĩrwo o ũguo ndikuga tarĩ ũndũ ni tũgĩthiĩ na mũtũrĩre o ũguo kinya handũ rĩu kũu soso ito ndaikaraga kunene na hau mami itu mathameire Santon leo so ilikuwa ni kama hapa na shosho ni kama pale juu yani kwa mbali kutoka Murang'a aiko mpaka shosho alikuwa na katuko alikuwa na katuko so haikuwa distance kubwa na pale penye tunaka ni yakinyaga time tondu ni nderero gwe soso mami wito ni ndamwitaga siko neke ni ajiri kana mwita mami aya umwitaga ritwa reke riu ni ngorete ngimwitaga ritwa reke tondu ni ona riria twari wa soso mundu ni angerokire anjuria ko mam no e nyumba no ni njui soso ni mami riu ndamwiraga mami ndari ku aya uria wiho no nisiku mami ni athire no personally this person alikuwa anataka shuko ti soso ona ni maidi yakwa ni ndiriro soso ni mami na ni nginyita uguo tondu nginya umuthe ndimwitaga uguo ni mama yako alikuwa amekwambia hivyo toni ajiginie unjitage siku mami niwe mama riu soso niwe mama na we innocently uko unajua ni ndaugaga uguo ndaugaga uguo ni tondu ndionaga ena thina kana ki so it was just like that riu gugikinya hindi mami witu agiciara ndu mwana wa keri wa keri riu my sister aciara mawira to maragithie makiongerereka nyumba iria ni tondu hindi wa huthagira nabe ahuthagira pampers riu ni njoke ndibange nginya nabe ici menye uria nguthambia nguo ke to nginya nguo ciothe ni ndahuraga most of the reke njuge ni tani tondu kuruta wira mami ni hinya muno nginya nguo ciao so mostly ni mimi naona ako ti theru yeye ndo atakuja niambie hii jangara unaona tukacokerwo nake kana kanyo ni uria ngumihura na ngiakia ni bede sikwa na bebe anything to no no mami ni mamwanyu na to koma ya mothe ndauta dina they supposed ko ngiruta kuko ni ana ndiamukuaga ukinya hindi ma brought kiaje githina kia mai ndikanaga muthenya ucio ndari munogu muno mostly tondu ndarutete maya ma nyumba I was very tired ndakoete ndauma tuthukuru tugibanga raini kuria the broti kuma ndikaga kuma thaa imwe nginya thaa ithano mai makiaga guka maga guka ri mami itakiona mai matiroka na gutire ki any other option akejera tondu ndiraigua maneiba magibanga kugira mai anga kuri mukumania nao mwike atia mugire mai ngimuguria nguthie nao ngukua atia no ndanjirire mothe anjire muguthie ukue mai na kenda kuona kio mai ri no mutungi no ndire munini sasa ndagua mai ngigwa na kuria turagira mai ni kundu kunene muno so it was tondu ndirikana wega tukigera mai mau kwari kindu thita ni yarugamite na kwari na nduma muno gabara kau nirakiona na ni kundu kunene ni ngigera mai na ngiuka riu ndirang'ana na mitungi yakwa ni bana megukiaria agikora mamu wanyu ni yaguthite ni yakunengera rutha ugire mai ri kwina mundu ina thama makiaria atakuna mtu alikuwa anashughulika ni tukigera mai na ngiuka doka ngiga mai uguo ngimira ni mau riu ndikana wega kuja ndagire mitungi anga 3 ikinya handu ngeigua fiu ndiehota mugongo koja niguo wanjirie thina wa guturuma iki niguo wanjirie thina ngimara riu akinginye mai mau hau ire totere kana rucio ni megwika atia ni meguka muthenya ucio ndakomire thaa 10 ana titagukoma tondu 6 jagire gukorwo ndi thi tondu riu ni utuko muratahagire ndataire mai nginya thaa 6 usiku ala ilikuwa saa 6 usiku
ndamatahire nginya thaa kenda na kindu tondu kana ndathire toro inde thaa 10 na 6 yange ngorwo ndi thukuru na bado irio ici twarira safari ni njage gukorwo ndikete ndicithambĩtie indo nigetha rũciũ for in case ndigakorwo nigetha ndikioneka ni ngona kanya ga gwika homework ningiuga reke ndike mawĩra makwa mothe o rimwe ike ngĩthambia indo ciakwa ngĩbanga uniform yakwa na rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩruta mawĩra maya mothe mwanyu nĩkĩ areka nyũmba rĩu ndaragĩtwe na mwana mũnini mami to ndarĩ aruta wĩra ikaga nyũmba ngĩrĩkia ngĩbanga uniform yakwa indo ciakwa yani cia thukuru ngĩrĩkia gũthambia indo ngĩthambia nyũmba na nĩ ũkũhota gũkĩra 6 nindageragia nindahotaga tondu most thukuru ni mamenyerire walikuwa shazoea hata nilikuwa nafikanga saa 1:30 huko no matiamenyaga thina niki hawakuwa najua issue ni nini u ndathianga hurwo muthenya ni gucererwo na mwalimu ndarenda kumenya niki kiratuma ucererwo wene nginya utie sheria cia thukuru u ndahuragwo muthenya ni undu wa gucererwo ngĩgĩrĩkia gũbanga indo ciakwa ndathire thaa 10 kitu hapo 5:30 nikaamka ngiukira ngĩharĩria wika muthenya ũcio na gũtiarĩ na cai gũtiarĩ na cai rĩu niĩ ndokeire ngĩkĩra nguo ciakwa nĩ ngiuma ngĩthiĩ thukuru ngĩthiĩ thukuru tũkĩrĩkia mathomo ngĩtua nĩ gũcoka ndĩracoka rĩu ndacoka rĩ nĩguo ndokire ningĩ ngĩka homework yakwa na ngĩrĩkia ngiuma hau rĩu ngĩmoria tũkũrĩa kĩcapa mami witũ ĩtanakinya thaa 3 ndarĩ na idea ya sapa idea yake nĩ ũgũka idea nginya ya kĩrĩa gĩkũrĩo idea yake ya sapa yokaga thaa 3 thaa 3 nĩguo idea yake ya sapa yokaga rĩu itindĩkĩrĩkia homework yakwa ndĩkĩrute marĩa me nyũmba ndikania na rĩu ndĩgĩetere moke manjĩre sapa gũkũrĩo haya baba witũ my step dad rĩu muthenya ũcio okire kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ hau baba okĩire rĩ nĩho ma decide kĩrĩa tũkũrĩa rĩu baba wanyu wa decide kĩrĩa mũkũrĩa makĩndũma thaa 4 cia ũtukũ haya ũgũtũmwo thaa icio nduka-inĩ ndũkamenya rĩu nduka cia kũitia hingagwo tene kwarĩ na andũ aingĩ bara rĩu monaga taro magĩgũtũma niĩ ngĩgĩtũmwo nduka ngĩthiĩ ngĩgũra ngĩgũra indo ciothe nĩ iria ciendekanaga na ngĩũka ngĩruga ndarĩkia kũruga rĩ indo ciarĩ hau rĩ twarĩkia kũruga yani rĩ ndĩra mami atĩrĩrĩ mami nĩ ũkũnyia excuse ũmũthĩ tondũ ndihota gũthambia indo ici ndĩciakia atĩa ndĩcithambie rũciũ ndaumĩra thukuru mami witũ no inegene mũndũ inegene thaa ciothe nitakĩnjĩra rĩu ũgũkomia indo ciĩna gĩko na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte ũmũthĩ kĩngĩ kana kĩ ngĩmwĩra aca tondũ ndirĩ ndakũraria indo ciĩna gĩko rĩ reke tu kwa ũmũthĩ tu tondũ nĩ ũndũ wa irore ndakuire mĩtũngi rĩ ndaigua mũgongo gĩka atĩa ngĩturwo mũno mami witũ agĩkira akira agĩtonya na kũu bedroom ndiũ nĩ atĩ athire akĩra baba baba agĩũka akĩnjĩra irimo ndaigua thaa gũkũ no gũthayo thayĩte agoka gũtĩ gũikara gĩthayo ngĩmũtarĩria nake ngĩmwĩra cai ana ti kũrega ndegete gũthambia nĩ gũturwo ndĩraturwo mũno na ndera mami ani Lilies ngathambia rũciũ ndaumĩra thukuru baba witũ tondũ ndiũĩ kana nĩ pressure nacio nyingĩ kana nĩkĩ anjirie unegene nake kĩnjia temper yani temper yake ĩrĩ igũrũ mũno ngĩnjĩra either ũrute wĩra kana umenye ũrĩa mũgũikarania na mamu wanyu ngĩgeria kwĩra mami ũtarĩria mami ngĩmenya mabiũ nĩ ndĩraturwo biũ ndikũhota mami tena nda kuigua sasa wanakuingililia wote so wote sawa wameniamukia wote wananiamukia wameniamukia baba itono ikinyire andũ ahure ihura wega biũ muthenya ũcio kai ndahurwo wega biũ proper na wahũrĩrwo nĩ kwa gũthambia indo tu nĩ kwa gũthambia indo gũthambia indo na kwa ina nafasi yarĩ hau cia mwana ũrenda wahũre ndia cicokire ndarĩ ndĩcicoka nĩgetha
ndaumira thukuru the following day hote gucithambia gucihura uyu ndareire kuruta wira wothe to ndaturagwo muno to be honestly ni ndaturagwo muno muno nie ngihurwo fiu ngitwa ngihingura murango nie ngiura ngikuruka na kuthi na mama yako aongea isai ndararia arauga ndararia and to make the matter worse no kunegena ranegena aigua nie ngihura thaa icio kindu thaa 5 na kuu thaa 5 thaa thita na hau uguo nie ngikuruka ngithii na kuja baba witũ no anumirire riu ni ndirora ngithii gwi cucu cucu gukinya gate-inĩ ya cucu ri na ku gate-inĩ hinge ona ungitana no igwikara na mundu ndie na thimu ndie na ki ni usiku already watu wamelala ni baba kinginyira hau akihura wega biũ riu uria kwenda kihura kwenda ni ndaimbite nginya ritho riri kiimba biũ tondora kuhura nake gudi Raro nake nako ni uramuhuka ibugari kurwa muraro kuhura gudi tari mundu nta is like mundu mwenzake bararo nake ndaumireire nie kihura kigwa ni igania akindiga gicoka nacoka akihinga gate ngogithie ko nie tondu gikarire hau nja haitu gate-ini ngikara hau sayo tu nasikia na mama jui ataki kujua umeenda wapi ana ndagire kumwariria ndikuthi jua anaweza sikia juu dirisha penye ilikuwa mali akichungulia chini anaweza ona unaona ilikuwa mali anaweza ona chini yani gerera ngimwitaga goko nini ndina guoya biũ tondũ ni utuku no ngui ndirigũcikiguga na hakuna mtu naona kwa barabara hata mmoja ndamũragia ndi hau thĩ ingĩkwĩra hau ngiuga niki ndagwĩka kĩũru kũrega tu gũthambia indo icio nacio thĩna kũrega kũruta tu wĩra ũcio na ti kũrega ndarega nĩ kũrĩa ndĩraturwo ngĩmũthaitha ngĩmwĩra tu hingũrĩra akĩrega na akĩrega rĩu mami wanyu mami witũ arega rĩ ngiona biũ ilikuwa kitu around saa 8 hapo ni ahoria thitima Bora gutie kundu ndona kwina thitima ya mundu oni na siwende ukanga gonge kitu funguliwe riu kitu riu kila mtu amefanya nini wamelala na ndo nilienda sapo kwa gate nikabisha gate bora titoni alikuwa amejulikana na watu kwanza walikuwa na muavoid sana nani yo mami niki mami ni atumia amewira gwa kuotea mbali unaona wewe uti mundu adaga kuhutania nake wrong side Rũrona guteithio gwakwa andu nimetigagira muno. Mutumia unge wari na gatuka hau thiri niwe waringirwo ritha. Ayuka akihingura tu gate. Ona ndajaririe. Twendaga andu tukuhutania nake. Gutuika ati nieka ati to ni moe mami uria akoragwo hana. Akihingurira gate nie ngigitonya. Ndamwirire thengio ngitonya nie ngithie hau stairs ngikara hau. Ngiuga reke tuthie ngerie ria mwico gutha murango itunyeka ni mekuhingurira ndathire hau na matiahingurire ngigutha murango ngegeria gwetana ti mundu wahingurire ni ngikara hau thi hau haitu riu murango-ini hau niho ndakomire ngikoma uikia wakiari ngigutha ringi ngimeta mundu umire ni baba my step dad auma ari aumire na nguo ciakwa cia thukuru nguo ciakwa cia gwikira kabagi-ini ndoka nwaririkana bagi ici ciarĩ kuo tene turatathi tutu twa nylon ciarĩ kuo these are green as they are ajikĩire nguo hau thĩinĩ ayuka gĩcekani hau mũrango-inĩ ngĩrora ngĩona nĩ nguo ciakwa ngĩmũria baba nĩkĩ nguo cieka kejera uguo ona uguo rakomire na nguo ici uguo rumire nyumba ĩno uthi withiaga na nguo icio ciaku so ndetigagira kumu question nĩ ũndũ wa harori ari mũndũ wa harori ndiamucoke ndiamwaririe ringi ngito nĩ kuma umaga nĩ wĩra thiaga auma mũrango ũcio ngĩthie ngĩtonya thĩinĩ nyũmba ngĩkora mami mũria mami mwanyingata thiĩ kũ niki ndirekire kinene ngetha unyingate we mami witu niki ndirekire ndukijire tu mami
na ngimwira biũ angĩkorwo nĩ indo nĩngũka gũcithambia hwaĩ-inĩ ngũthiĩ kũ Saidi of so ito ndari kuni ndiye kore athite no ndari ku ndari broti kore twamutigite ndari ku iria kwariria mami yeto ndajokeire onake ndaririe tondu mathaa no marathia ngari anjagi uko ndikirathire ngĩoya nguo ciakwa ngĩkĩra uniform cia thukuru ngĩkua nguo ciakwa ngĩthiĩ thukuru hĩndĩ ĩyo nyimbĩte oritho ati ndawa nyuĩte gũtirĩ painkiller hetwo Rudi na maumivu bado ma headache ni ndiraturwo muno ni mutwe na bado maria makwa ma mugongo ni ndu wa mai maria ndakuga Kihithi nginya thukuru hathi thukuru ri mwarimu class teacher ito ni gwanjuririe tere niki ritho niki wikite maitho niki kiuru yani in short tondu mucere ndakwa na paper bag ni ndukoja kijure ndu ici cithingi mwira ni nguo akijwe kauma ku uraire ku niki kiuru nigwa njoire kidora kuya kwa headmaster Uto ndatigira gutariria headmaster ri tondu next gukwa wikiri toni ona headmaster tugerie nake ndore akwaria aririe mami njoke mucii ngithie ngira headmaster sai niki nikugwa ndagwire stairs ine okay headmaster kenyita kejira tondu ni sawa na wakigwire stairs ine nguo ni ciake nguo kana si ngimwira niri kwa mucie kurahanikira ABCD na baba ni orakire ate orakuhurire baba ni hurite o kejira what ya kejira na mama wanyu eko ngimwira mami nyumba kejitia namba ya mami akihurira mami mami ni okire thukuru no ka thukuru ri okire akigarurania story kiuga sao muiretu ri ni wakwa ni ndimui makire muri mumui akira headmaster uguo niguo na ni kugwagwire stairs ine magithaka na ciana okay headmaster kemuria nguo ici nacio ni ciake akimwira nie ni ta kuguruka gurukite ndiremenyaga uri atamutariirie ate nyonire tu arikania nguo ciake auma na paper bag wow mami to no akarakara no akwaria fiu ndungimukiria atwakwaria ndimasta kigeria kumuria riu we ni ahetwo dawa yothe mami akiuga inde monete na inde gutie dawa neto tike njikitwo mami to akiaria i akiaria i tichomwe hau ri tiga wa class teacher riu ri ne wa athikiye story yo akiona sagati oroama akijita kejuria Keila reda ujira maundu mothe tondu ndirona utheri hari story no mamwanya raneana ndenda undaririe na akeni promise ndikwira mundu no nie nawe to nionaga ndina guoya fiu okay ngigithie ngimutariria ngimwira kwa ABCD da ari nduge ani ndarira ngirega guthambia indo kiki to ndaturagwo muno ndatokutariria mami nake ni arigire kunjigua yani ngimutariria thini rwano ruothe nginya hau twakinyire nigetha hurwo ngimwira baba ni wahurire uguo na nikunie kwanja no guo muranyona ndaireja na ici nguo ni baba unengereirie hau nja hingura murango tongomire hau murango-ini itwanja baba ni umire na nguo ici Mwalimu akigwa very sorry. Uyu ni ari woria kundeithia tondu ni moe mami ndejo ya andu ari gwake ndejo yake ate ni ari na mamwe ni ma oikaina gwothe itura riu ria Kasarani mamwe ni uria koragwa hana he mwalimu akithika kejera riu na riu uguthieko thaici uma ngimwira ni ana ndiui ngimwira ndiui kuria nguthi to baba ni ajigie ugo ndimire murango ucio bio ugo ndigacoke ku we mucene wararorire tu fiu arona ihi na kejera ni tuguthie nawe gwakwa no guti mundu kumenya okay na ndukanere mamu wanyu to ni umuwi tuguthie nawe gwakwa ukoma thukuka mako ugoka thukuru okay ngimwira ni sama ni thengio ngikara kuu gwake ndaikaire thiku cigana ona mami to no warigirwo kuria ndi
agicoka thukuru okuo agikora headmaster akiuga ndenda kumenya kuria mwana wakwa ari kuria athire eko na tondu ndaroria in a good way aroria ona inegene tari nginya kumacinura nego riu tondu ticho ni aiguire ri ndaririkana muthenya ucio wa ina agicoka ri anjirire we mamunyo ni oka thukuru we na negenete muno okay riu ndiona kana ni nguhota gwika atia guguteithia okay kimwira no sawa ningiuma muthenya ucio ngicoka thukuru ri niguo ndathire twarikia thukuru ngiinuka gwitu ona paper bag ciakwa ya thukuru student ciamenya ri ndona paper bag thaa ciothe ngathi ngaciga office kuu kwa headmaster arikia ngaumira nacio okay riu muthenya ucio tukirikia thukuru ningi ngicoka gwitu okay ngicoka kwi mami ndracoka ona guoya coka ngithii ndea ina woka ni warikia kurura riu ni ndikumwariria tondu next gwirwo ate kana gwikwo ate ngikira ni ngithio ngitwo ugo ngithie riko ni ngigika marika makwa kiki tarikia ni godamu tukuria kurugo kisapa kejera tera thuguke ngutoma tukiriga ka period kau tuking'ang'ana nake uguo niambire kwana ta cool hanini no inegenererio ku mawira ni nguruta kawaida makwa ngithie uguo ngithie twithie tonda gitonga kirathi riu wanafanywa karu hindi undu ukurio ndaririe oikinya handu ina point nituguthama ku Kasarani tugithama Kasarani tugika Githurai 45 45 tuka ku hedio de kejuge de 7 okay tuka ku 45 tuka 45 twathamire to muthi tugikara ta wiki imwe cucu nake kwa ni enda guthama okay muthenya cio uka guthamia cucu ri twathamire 45 lakini sikuwa nimejoin shule at that point juu ulikuwa unachenjwa shule okay so itaikuwa ni enda guthama the other week mamito wake agithire muthamithie nigithie kimuthamithia amuthamithia ri ni ngitigwo nyumba na baba my step dad twatigwo nyumba ri ni ndi bise na mawira makwa ku nyumba ri ari kana ndekere ndari na mufuto no nie fundithitio kana nderetwo ndi nyumba ngiruta mawira makwa no nginya mundu ehotoreke suka riu ndari na mufuto na ga t-shirt alafu ndehotorete suka ndari na suka iko riko ri githambi ri no my step dad kire riko ayoka thutha wako kiajia kuhutia moko uguo kejoria oirimu ndenda kumenya atiriri niki mukwa mukigianaga na mamu wanyu thaa ciothe ni ngecira toko Ngai ni amwariria ni eka atia ni ajia gucoka mwana wako riu ni ajia gukuru ngimwira niki ngimuria niki to nyonaga thaa ciothe guko no inegene murihanagwo iguru thaa cio na mundu hatari no muri negenane yani no urireho iguru ni maundu mamwe okay riu tondu ni athire na mbere na kuhutahutia ri ndura kuhutia kuhinde yo ahutia moko no ona design kuhabata yani okay ntuhutahutia othe mwara njogokera ri ndigwa kindu ikithesa na ukuthuta acha ruhia rwa ndurume kindu kiumu igo ndathesa ngithesa ukuthuta juu amekunini amekuhug from behind okay igwa sawa no ana ndoiguite maundu ta macio before ngerigo niki ngora moire wega ngihugura yani ukihugura ngikimurore wega ngimenya niki ngie kirathesa niguo ndonire biũ baba ni arugamite okay ndana baba ni arugamite ni tondu ndi mwe na mbara ri ndetwire ni ndaigua ta ndetwo na kuja okay brote yari fani yari gatagati no gukumiena ri ni venye unaweza kuna venye unaweza zunguka juu ku side ndio tunanika nguo okay ngimwera he ndaigua ta ndetwo
nĩ nyina wa ũrĩa tareke ngamũrore kĩmwĩra mũtumia fulani neighbor hau akenjigua nĩ kĩare arenda Ngai no mwega akĩndekererie ngĩgĩthiĩ rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nyina-inĩte kũinaina tondũ ndirĩ ndaigua ũguo ndirĩ ndona ũguo ngĩgĩthiũrũka ũguo ngiuma mũrango witũ ngĩthiũrũka ũguo ngĩthiĩ na harĩa tonekaga nguo ngiumĩrĩra he madam ũcio mũrango-inĩ ngĩthiĩ ngĩikara hau rĩrĩa hau nĩguo madam ũcio umaga nyũmba akĩhingũra mũrango akĩngora njikarĩte hau hake thĩ akĩnjũria he Wairimu kwana atĩ ngĩmwĩra kwega nĩkĩ ũreka hana nginya ndũgũthagũthĩte mũrango ngĩmwĩra aca hĩndĩ ĩyo ilikuwa kitu around 6 ya jioni ngĩmwĩra aca ona gwetagĩrĩra kairĩtu gake ngĩmwĩra ona gwetagĩrĩra kairĩtu gake woke tũthake no kaume akĩnjĩra thaa ici gatingiuma no angĩkorwo no wĩigwe sawa no wĩingĩre nyũmba mũikare nako ngĩhũmũkĩra hau ngĩgĩikara kũu no ndĩikara na wasiwasi mũno mami witũ nĩokire kĩndũ thaa 2 nĩguo ndaiguire agĩtana ndarĩ na hũthĩra ya kũringaringa mũrango aingĩraga aitanĩte broti hau mũrango nĩguo ndaiguire nĩ ndĩretwo agĩtana netanire maita merĩ nĩguo ndaire mũtumia ũyũ ndaigua mami tokai eke ngamũhingũrĩre kĩnjĩra sawa gũthiĩ nĩ ndakenire kuona mami witũ kĩnjũria mami witũ anjũririe hau mũrango-inĩ nĩkĩ ũreka kwene thaa ici na nginya gũkũ mũrango ndũhingĩte ngĩmwĩra aca nĩngũtigĩte dadi nyũmba dadi uma thĩiniĩ no namenya hĩndĩ ĩyo nĩ akiumire nĩ athire wĩra dadi uma thĩiniĩ no anga we atigire gũtoo akiuma ndiuma kuo to akĩanjĩrĩ inegene hau kĩingĩra nyũmba yani ithuĩ agĩũka tũgĩikara thĩ ngĩmwĩra mami nĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda gũgũtarĩria kĩnjĩria ũrĩkũ ngĩmwĩra aca rĩrĩa ũthire kũthamithia cũcũ ndĩ kũrĩa riko ngĩruta mawĩra makwa njiguire dadi okire thutha wakwa anjia kũhutahutia to make it worse ndaiguire kĩndũ gĩkĩtheca na ndamũrora rĩrĩa ndehũgũrire ndamũrora ngoire arũgamĩtie na ndio niliamua kutoroka nikaenda kwa mama nani ngĩnjĩra ndangĩka ũguo we oikaine mũthuri ũcio oikaine nĩ pastor arĩ pastor nĩguo etaga tondũ ona agĩũka kũhikia mami augaga no pastor kiuga ũcio ndangĩruta wĩra ta ũcio ndangĩka ũguo tiga kũmũthũkĩria rĩtwa uga wĩna maũndũ makuo nawe ngĩmwĩra aca nĩ ũhoro wa ma na ndingĩhenania akĩnjĩra aca we ũrĩa ngũĩ ona tokorwo nĩ maũndũ wethera nĩgetha kĩ tondũ mũtiguanaga ngĩmwĩra aca niĩ ngĩigua ũndũ ũcio nĩ ũragia mũno nĩ ndahotire kuoya thimũ yake ngĩhũrĩra cũcũ ndahũrĩire cũcũ atekũmenya we ngĩmwĩra cũcũ kũhanĩkire ABCD na ndageria gũtarĩria mami ndaranjigua cũcũ nĩ okire the following day oka akĩmaikaria thĩ othe nginya baba wanyu akĩmera ndaigua kwĩna ABCD we nĩwendaga kũnyita irimũ no nĩ araregire nawe akĩũria mami we watarĩrio ũhoro ũcio kwĩna any step woire ndwoire step tondũ mwana hanjĩgie andũ acugũikire which is the truth maũndũ amwe andonire tarĩ ũndũ nĩ kũmũkanĩra mũkanĩire makĩarĩrio nĩ mami mũno no mami witũ no akanaga na makĩarĩrio mami cũcũ igĩkinya andũ akĩmwĩra atĩrĩ akĩra baba atĩrĩrĩ ndendete mũno gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩnene akĩra baba we Wairimu rĩrĩa aikarire gĩtĩ gĩkĩ ndũkanakuĩrĩrie gĩtĩ gĩkĩ mũtikanaikaranie na Wairimu handũ hamwe rĩu no wera baba wanyu nĩ cũcũ mũtikanaikaranie na Wairimu gĩtĩ kĩmwe nawe akĩra rĩu nake mami watu gũthiĩ handũ ũgathiaga na mwana waku wega akĩmera ciugo icio na gũkĩhana ta kwahorera niĩ tũgĩikara ũguo ũcio agĩthiĩ we agĩthiĩ make tũrĩ kũu niĩ pika ciakwa gĩkĩingĩra class 8 ndaingĩra class 8
Maria mothe tu kuma onini kuma day class 3 maria mothe no ndirarutanie. O maria warutaga. No ndirarutanie ngũthambie njĩke. Day class 8 baba witũ nĩ wewe eyumirire my little dad. O babani. No mbere yo ri ndaigua mami akĩgweta nĩ ndacemania na kĩ na saitani. No ndiamenyaga saitani no. No ndaigua tu ndacemania na kĩ na saitani. Okay. Kumbe saitani ũyũ nĩ baba witũ etagwo saitani. Okay. My little dad. Na gĩtũmi mamwĩta saitani ũyũ ndokire kũmenya thutha-inĩ tondũ kũndũ guothe twathamagira nĩ amenyaga. Okay. Na nderagwo nĩ mũndũ. Rĩu twacikwaga hau nja. No rĩu we ndwamumenyaga. Ndwamũĩ. Niĩ ndiamũĩ tondũ ndenia ndarĩirwo wĩ cũcũ. Nĩwona? No mũthenya ũmwe mũthenya ũmwe nĩ tata witũ anyoneirie arĩ o kũnene ngĩnjĩra ũrĩa nĩwe baba wanyu. Okay. Nĩwona? Na ndirikanaga kwĩ hĩndĩ hoja nokaga Kenya with straight na ĩno. Sawa. Rĩu twĩ gũkũ ngĩjoin class 8 rĩ. Hau gabere ndaigua mami akĩgweta saitani. Ndacemania na saitani. Ndiamenyaga nĩ baba. Nĩ ndoĩ no anga. Andi ũrĩa ndeciragia no ndieciragia nĩ baba. Mũnjiarĩ. Niĩ tũrĩ hatĩka-inĩ o ĩyo rĩ. Ndĩ o thukuru nĩ. Wĩ thukuru? Ndarikana mũthenya ũcio nĩ kumĩra ndaumagĩra kuma thukuru. Ngĩcemania nake. Baba wanyu? The real dad? Ngĩcemania nake. Na gĩũka akĩngeithia. Akĩnjĩra unanijua? Ndambire kũmwĩra aca ndikũĩ. Akĩnjĩra mama hajai kuonesha mimi. Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra ni baba wanyu. Okay. Nĩndakenire mũno. Ngĩmwĩra akĩnjĩra ni baba wanyu. Akĩnjĩra maũndũ maingĩ. Na akĩnjũria kana kũu thukuru ĩyo nĩyo thomagĩra. Ngĩmwĩra akĩnjĩra no wende tũthiĩ nawe na nĩ ũgũikara wega. Niĩ nda flash mind behind ũrĩa ndũrĩte na mami mathĩna hana. Mathĩna maingĩ ma. Na kũmenwo rĩ. Ũgĩtĩkĩra? Ngĩona ta no anga mwana ũcio nĩ ngũikara kĩ? Nĩ ngũikara wega. Nĩguo. Ngĩmwĩra akĩnjĩra koja ni promise gũthiĩ thukuru njega ũgũikara wega kĩrĩa gĩothe ũrendaga nĩ ndĩkũneaga. Okay. Tondũ nĩ ngwendete mũno. Nĩguo arakwĩra rĩu. Nĩ ngĩgĩtĩkĩra. Ngĩgĩtĩkĩra yani. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ndirarikana nĩ ndathire niĩ. Sorry. Mũthenya ũmwe tũrĩ kũu mũciĩ rĩ. Mami nĩ inegene ici ciake kawaida kũnegena gwake rĩ. Na tondũ baba nĩ anjĩrĩra maũndũ mega rĩ. Mũtukũ ũcio anegena rĩ. Nino tondũ baba nĩ andigĩire namba yake ya thimũ. Ũkĩmenya ti tawe. Ndataimire mami witũ aigũta hau ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra baba. Nĩ akũhete namba ya thimũ. Ngĩhũrĩra baba. Tondũ mũthenya ũcio nĩ kaũndũ kanini twaranirie. Irio nĩ irio twaranirie. Okay. Irio gũcabu rĩ. Ciarĩ na nyama irio icio. Okay. Ciarĩ na nyama. Rĩu ndiĩ kana onire ta tondũ no niĩ ndaihũragĩra nginya baba. My step dad. Niĩ ndacavaga irio. Okay. Ndiĩ kana onire ndekĩra baba tũnyama tũnini mwena wa irio ciake kana nĩ atĩa. Okay. Nĩ ngĩanjia kũhandwo nĩ ũndũ wa irio. Nĩ twaranirie irio. Okay. Nĩ ndarĩrire mũno ũtukũ ũcio tondũ ndarĩirwo nĩkĩ. To nginya nĩ wahũrwo kana gwathĩ atĩa? Kũnegena mami nĩ anegenaga ũkaigua ta wahũrwo. Inegene rĩkĩrĩte mbara. Tondũ akũnegenia kwĩra atĩa? Anegenaga ũkaigua nginya ta wahũrwo. Aneginire bũrĩ mũthenya ũcio. Niĩ ngĩrĩra mũno. Rĩngĩ kwĩ nĩguo ndaririkana baba gĩtha ndĩrenda gũkĩra akĩndigĩra namba. Niĩ ngĩhũrĩra baba thimũ. Nĩguo. Ngĩmwĩra baba ongereraga. Ngĩmwĩra harĩ ũrĩ tu ngĩra. Okay. Baba witũ ndarire marigũ ũtukũ ũcio nĩ angĩrire. Okay. Agĩũka tũgĩthiĩ nake. Mũthenya ũcio ndarikana twathire akĩngũrĩra nĩkĩangũrĩire. Nĩ ũtukũ. Tũkĩaga hoteli kangĩ hau akĩngũrĩra chipo na ngũkũ. Tũgĩthiĩ rĩu. Wakinya gwake nake ndakoire ahikanĩtie. Nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ na ciana igĩrĩ. Okay.
ciana igire akini introduce kwi mutumia ucio wake riu ngihana riu ta ndaikara kuu riu okay Oikinya kahinda like 2 weeks 3 weeks ngimuria baba na wanjirire thukuru na kuma ndoka huko gwaku ndaingira nginya thukuru na kwa mami ni ndari thukuru ndukinyingirie thukuru ya wanjirire kenjira wewe ndukamake kuingira no uringira na ni thukuru njega gukutwara okay ni tondu ndakene hopes ngigikara kuu mucie uguo okay kinya andu arata amutumia sister cia mutumia wake ri agicera kuu nyini ndianyitaga ruga iria maragia sister cia mutondu matiare gikuyu okay maragia gikwa riu okay na ndianyitaga onaki ayokanie muthenya ucio ndarikana ni maririe muno no ndianyitire onaki okay riu the following day ngiuma ndukari nigo ndakoire gutire ki DVD machine ngikora gutire DVD no ni ndecirie niki no anga mami uyo my step mom agatora gwa fundi wa ndiatindanire riu nake kiumaira wira ri okire anjurite iko DVD okay ngimwira ni DVD ndikore ri ni ndecire ni gutwarire gwi fundi akijira asa no nginya ko kemenya DVD kore ri okay ngimwira ni ngimenya ati ni ona gukuti mundu njuwe niguo kijia kunjira asa ta kenya behurire baba wanyu gwisia niwe guta ni ukuhota kumutariria kore ri okay akihurira baba kimuhurira kimwira DVD guko ndiri kuo hai baba ni okire oka kejuria masini eko tondu igwa niwe uikuriri ni ngitaririe baba ngimwira uria nyumire thoko na ndoka ndakora gutire ki machine niguo kejira asa ngimwira asa baba ni ndio kore masini ri akejira wina mandu ikuri ri ngimwira ii kejira ke gutware hari ukota kwaririria wega hari ukota kuneana rugano waku wega haya thoko na kukona kuni ukota kwaria ngimwira ni ndwara kore ukundwara no ati ndio ikore masini iri baba itona andu ari cero ndandora tukara ndandora ndakomire ku ndarikana ndakomire ku tondu foithi cia njuritie kuria DVD ri ndimera ndiwe na make insist muno no toni ndari innocent ndakwaria madiu kuria iri ni ndarugamaga kiugo kwa ndiwe kuria iri niguo haita kiuga hingiro ku ndakomire ku ego for this ndeihire ciera na the following dia terere menya kuiga mwiritu wa ni hatia na tutie na uhakika nikiekite yani gutihite twamukora na kana ena rio niguo makihurira baba ukenjoe ayoka kejoya tugicoka ku nyumba twacoka nyumba ri neighbor wari hauri ni urajuie terere ira urariku todi na kuona guku ira warara ireko ngimwira sai ni ndeire borithi kenjuria niki ngimwira ni horo wa DVD DVD tutiramiona no my mom aruga ni ndinayo na ndikurere madam uci ni igire sorry muno kidora kejere uraia thini ngimwira indeire thini akejera na DVD ino ri na githe ti sister yake arathire nayo sister ya mutumia sister ya mutumia rio okay nimwira ni ndioi akejera ii sister ya mutumia ni urathira na DVD iyo ni ndaiguire story ya othe makiaria nyumba icio ciari nyumba ikawa cifacanite murango alafu ungesikia tu ikuwa nini kulikuwa nasikia venye tu watu wanaongea kijani ndaiguire rugano ruothe mutumia ucio ni aiguire neighbor ucio DVD ina sister ya mamu wanyu ngimwira ni oro ama igeta dadi no hote gucokera ugo uga kinjira ii no tondi kwenda guthukia nyumbu cie wene ri uguo niguo kuri ni ngimwira nsatu nigetha tu babatherwo ni ngoro ri andakwa ni muru ri reke tu we mwegwetere tu tafade ugukuga dokire baba kana ni ndamutwaye ngimwira ukatu kwina neighbor haha yarenda guku ukwariria ndari garariwe
tugithie kwiwe akimutariria akimwira DVD yani I don't know emukaguo kwi sister yake niamakire muno niamakire muno tondu wa mbere nionire kwina uthui hau gatagati no ndaririe ona twacoka nyumba ndamuririe onake atwira na ndoi undu tukirekia rugano ruu guturi hau niguo baba aranjirire atiriri irimu niwira Jenda mwenye nwa misi sister yako yu wa my little sister kuma kwa mami yani okay Ndamenye nwa misi sister yako ndigikugirie guthie kumuona ngimwira no before that ni ajorite atiriri no kene nyi na mamu wanyu tugicokano obviously ogiwe ni ngimwira no ngene muno ngejira ugathie kumacerera ri ngimera ni ndi no thie kumacerera ungehe rutha akinengera magana matatu hidi mamu wanyu niamenyaga wigwa babanyu okay ni ero okay kinengera magana matatu akijira mbeca icio ri uthie ukiyagiraga sister gaku gakuo utwarire ngimwira ndethengio o hau ri akindutira gacuba kanini kari na maguta thiini maguta mairiru somehow solid kijira maguta mayari wakinya kuure wihake na uhutie sister yaku na uhutie mamu wanyu ngimwira baba maguta mane make kijira bethie wiki uguo ngimwira ni sawa no ni dhamiri yakwa ri kaje kurigwo maguta mane make na nigetha hutanie ri megwika ate ni ngeje go flash mind uria etagwo ni mami saitani Gajie kuona toko maundu mane mo aeterwo areterwo saitani ni ndagire doubt nene muno na maguta mago na ngiugani na ngoro yakwa ngiugani ndiguthie gwika undu tocio ni ngithia haria ndacaguraga nguo ri ngimatiga hau matiga maguta mau hau ngicagura nguo ciakwa ngithie kwi mami riu my little mom ndathie kuu ri tondu nitwari na flag ni tutiiguo na mami tutiumite ni tugite na good way my mom ru ndageragira he susu ndathie kira susu ndenda kuona mami na sister yakwa mahurire nigetha manjitekiria ijeketia ngathinga mageithie niguo so kimahurira wega kimira tona irimu hai ni arenda kuona sister yake aure tuthie ni ngithie wendo ria ndari naguo na mami witu ri ngiona bia ndingihota gukiririria ngimwira mami haha hena maguta kwina maguta neirwo ni baba njoke nguhutie na hutie sister yakwa no ru ni thindu matigire maguta ndimateire ni matigire kuria kiuga ni ndikuka namo na ndigwika undu tocio ru ni wera mamu wanyu kijira maguta mahana atia ngimwira maguta solid no ni mairire tu somehow kijira riu maguta mau mego ngimwira ni ndimateire kijira kungiura kana gwikete baba wanyu riria agakuhe kindu ndukana rehe nyumba ino baba wanyu ni murogi ngimwira kijira akija ni weka wega muno gute maguta mau ngimwira ni sawa ni ndamba guturwo kwirwo baba witu ni murogi ndambire guturwo ngimwira ni sawa ndaonire sister yakwa ni ndaumira ngiuma ngicoka ndadora ndacoka ndadora ri ngikora baba aikarite hau giti-ini ni ndigugithie ndimugeithio wega anga ndikire na icio ni saimo ndingikwira amenyire ati ndinakinye maguta ineka uria njirire ndingikwira uria aramenyire kiria kia mbere nitene ikarathi ambie kunjuria maguta makwa meko ngimuria maguta ngiamba gwitua ngijuria ni uramenya ni maguta makwa ndiraria meko ni urekire uria ngwirire wike ngimwira baba natina uru ni ndenda tu ni understand haria thire gucagura ngure ndimatigire hau by mistake na ndacoka nginya kuthie kumarora ndina makora baba ni etaka na mwaki rimwe agarukire akihana nyamu kijera atiki ngimwira kijera sawa guteire maguta mau ri oe magura makuthi ngore ndamba gutukanirwo ngimwira ndona atari kujuka na njuka
ngimwira baba ona eno anyingata kijira hii kuna ile maguta makwa waka kunjathikira uthire wa mate riu nawe fuata maguta mau ugo mateire fuata njira iyo thi ni ndiatika undu tari ndionaga tari serious ndonaga tari jokes ngimara baba ndirathie kundu wanjireire giki na giki na giki na ndikuma we ni baba witu kijira sacoka kwi mamu wanyu ngiona handu ni atuika ki ni atuika serious niguo ndomire oguo na ndiakuire onaki na naguire ndari nacio ndiakuire ndomire oguo ngia maguru nginya kwi mami ngira mami ni ndaigatwo ni baba ni undu wa maguta maria amina kiaje oguo ire maguru githie kwa keri ni guti undu ngiguteithia coka kuo niguo wa ndaje guikaniria oguo so ito ndari kuo menyaga kuri akoragwo hindi iyo kirigwo guthie kugwanjia ko ningitika ta street girl okay ngitika ta street girl oguo bara sasa una okay riu wathie bara guikara baba mimi nilikuwa nakaa kwa barabara ati ndoka umothe ndaona mutumia nilikuwa napata si kwa anywhere ndakomaga haria ndikoma ama ukipata mtu mzuri anakupatia usingize kwake hiyo siku tayari ndio unajipanga hivyo unaona riu nimesurvive nginya thukuru no watiga thukuru ndatiga ndigacokire thukuru ringi mandoyo ni baba witu ngitigira hau ngikara maisha mau ma street girl mudurume umwe muthenya umwe no wokire mugithi hiyo ndo alitaka takwa kutaka kujua ta story yangu na the reason nikidreka street ine akiaje ni ajoire kejoria ritwa reka ngimwira maritwa mako kejoria gitumi niki ngimutariria akejoria ohoro wa ginya kana ndina mundu kiki ngimwira asa ni ngoragwo uguo ndiromwana ngimutari ngimwira ginya miaka yakwa uri hana akiona fiu nima ni ajoire na tugithie gwake twathie wake ngiikara ta mieri 3 ino sasa ni mtu akona familia ama amekuchukua ukiwa kana ako na familia sasa amenichukua ni kama kunisaidia but in that point ni athirio gwake tukiana tari kwendana twendana okay in that situation ni ngigienda okay ndagienda ri so amekuchukua kama ukweka kademo yake ndagienda ri ni ndahaukire to ndajirie kuigua yani symptoms funny yani ni ngimwira sai ndeigwa tandike tandi murito okay kiamba kunjore uraigwa kana ni uthimite ngimwira ndeigwa tandi murito tugithie ginya thibitari ngithimwo gwituika niguo kada yajerire ni ndie ready gutuika baba no uri tu no nguteithie urute nda iyo okay ngimwira sa ucio ni undu itari ndageria na ndingehota okay akijera ni uguciara wire de gutuika mam ngimwira hii to ndingehota ngo akijera ti undu munene uguo uguciara no gutu kuruta nda nego ngimwira ndikuhota akiona fifio ndarega akijera haya tondu ni warega ri na ni nyuma ready guguteithia ri waciara ri umenye kuri gutu utwara mwana okay na umenye ni ndigateithia mwana ucio ndigakorwo ni closely na mwana ucio all the burdens ni mwana wako okay ngimwira ni sawa ndikorega no uri ingenda undeithie kwa thaici ndukanyingate okay ni uhewa hakuri uneage irio ureke tujikare guko yani ya ngehingura ndakarire yani akukata na no ndimucokerie ngatho ari ari ni atumire nduike mami na no wega ni thengio muno to ni andeithire ginya hau akunifukuza oya ndehingurire ri igwokire nani ta wiki uguo akenjira riu we no uririkane uria twaririe ngimwira hii ndraririkana kenjira riu ndina undu ngigihota guteithia no ire nguo ciaku uthie no uriganye kana ntwe twacemania kana ni uri wacemania na mundu tani okay ngimwira ni sawa witoro ni undu twaririe ri ni undu wari nta agreement yari hori ngimwira ni sawa ndiagire nake ngimwira ni sawa ngiya tukwo twa mwana wakwa na mwana wakwa
Ndio hidi no agia mwana. Kaigana atia riu? Hiyo siku alikuwa na 1 week 2 weeks. Kana ngari kanini. Ndako yo ende ndaihingura ndani na wiki imwe gwake. Niguo kile. Uona wina hinya wa ndu guthiko. Ni ngea mwana wakwa. Mwana wakwa ri. Gioka ginya gwa susu. Okay. Sasa nikaribishire wega. Kejuria uteire kuthiko icio ciothe keke ngimutariria. So ni anyitire we. Sasa turi hau ri. Agikira kejera mama wanyu ni oyo na mwana ngimwira asa. Akihorera mami thimo, mami agioka. Akiona ndena mwana nima. Akiaririo ni susu muno. Niaririo ni susu muno. Na akiana ta cool. Okay. Kiana ta horera. Mami to akejoya akejera tuthie nake gwake. Okay. Tugicoka muci. Facoka nyumba ri. Baba ni okire utuko ucio. No. Baba ru step dad. My step dad. No na okari. Mami amoye ndukageria kwaria toni andanjaririe. Okay. No ndaigwira akimwira naku. Kageria kwaria ndukageria iri muki kana ki. Kirogo. Okay. Atianjaririe. Ningikara ka period kau wega mwana wakongerera. Agikinya handu my step dad akiona tutiko ndekuhota gutorora ithuothe na twi nyumba. Tonda ari chef ri. Arutaga mikawa ino minene. Akenyingeria wira. Okay. Kuria hu akoragwo. Riu mwana ni anehire. Riu mwana ina like 1 year hau. Okay, okay. Kenyingeria wira ku. No ndeingeria wira Saimori. Ni ndi musara wakwa ndaheo wothe. Waheo? Ndaheo musa ni ndarihwo. Ni ndi kuhitha. Ndoka ngaigirira mami au. Okay, na hindi urarihwo mbia cigana? Ngamwira giki nikio ndarihwo. Ngamwira ndarihwo mbeca ici. Okay. Kajira ni sawa, thank you. Ukamunengera? Ni ndi kuhitha. Okay, wa muoni ni kumuonia kana ni kumunengera? Ndathia ngamuigira hau metha-ini. Ngamwira mami ici nicio twarihwo. Ni kuoya mbeca. Nanjira ni thank you. Okay. Ni Dengi mafikira makwa maririri. Ndari mami ni ekuhuthira ni ekuruta kiria ekuhuthira. Anengera noko nikanya kanini ndeigagire. Na ndarakugaira onaki. Okay. Ane akaona siringi. Anachukua zote? Alikuwa anachukua zote. Ngamwira mami ici nicio ndarihwo. Aya akajira ni thank you. Okay. Ni tonda kendo na mami to ni arakenerera ri. Ani gikeno giakwa ni kumona mukeno. Ngeiganira. Okay. No kwi andu handuraga Saimo tondu ona ndane mami mbeca icio. Mami ni acokire agiciara my brother turi atatu. Okay, okay. Na brother akwa ari munini ndio na kiari na kindu ta 3 years. Okay. 3 years 4 years there. No nida giginyanaga muno. At least nyone mwana wakwa ni aria wega. Mwana wakwa. Yani turi akenu yani. Okay, okay, okay. You see? Na kira gutare nyumba nga make sure. Nidageragia muno. Ona ko ndikota giothe ndageragia nida save gikeda. Mami ndamwira gike tugure kindu kina. Okay, okay. Unaona? No Simon yakinyaga andu ukona mami. Na kana gakwa ni karamwita susu. Ho niyo niko. Toni akinyira ginya handu Saimo riria ndagire ritwa ngimuria mami. No ndimwite we. Mami ni aregire akejera ndungimwita nie. Mwite ritwa ria kuo Wairimu. Haiya. Yona. Niki riu? Ni ajegia ati gutingithie uguo. Na ndona mutua kwa muthuri. Riu kwa muthuri andiki uyu. Nduhoi mundu. Okay. Ngimwira riu ndimutwe ritwa ria keje mutwe ritwa ria kuwe. Riu ni mwana wakwa na guti mundu ndwite. Haiya. Riu wa mutuire u o Wairimu. Ndamwitire Wairimu. Tigo mami ajegia ndimwite. Okay, kai. Riu ndamwitire magitwa magithungu na riu ria kwa Wairimu. Riu he point ria iriri ni riri. Ona ndeka mu mothe Saimo. Kana gakwa ni innocently mwana. Ni uria ni wecuwe. Na ni amwendete muno. Kana gakwa kaendete mami muno. Ari monikare gukomana ni kare kathi kwe wecucu. Ni karega ni kamwendete muno na ngoro yake yothe. Ona thaici ona hari yari ni ajuragia. Shosho ako happy agenda nini. No Saimo anegere age matunda.
my brother na my sister ni mwana wako uti andũ egũtarirwo na akoraga mwana wako harĩ ikarĩte noho agia kũmũria mami nĩkĩo taranengere mwana wako eritunda kanjĩra ehe nĩ mathiru ngĩmwĩra macindo kĩmatinanĩrie rĩu ndarĩ na shughuli na tondũ rĩu my brother nĩ ciana ici cia kũrĩa na ihenya rĩ alafu mami kwĩ ũndũ amakochete ũrĩa itangĩhota gũtarĩria atĩa nĩyo kĩndũ akameria naĩro atinĩrie ũyũ ũngĩ akarĩra akarĩra rĩu akinya point rĩu agĩtua nĩ amwĩra sukatie na ni kidogo nĩguo akirega na akirera biũ ndathiĩ thĩ kũgũra rĩa mwana wakwa rĩ Ratu kũmũnengere rĩ ndatinania ndameigĩra tondũ niĩ ndiũĩ gũcagũrania niĩ ndatinagia matunda mothe ngaiga hau metha-inĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ marĩte mao rĩ ndakoragwo ndĩthericwa matikũhutia marĩkũ maya no megũtharana mothe mwana akwa ndekumarĩte onakĩ okorwo nĩ iria ta rĩu na nĩũrona no mwana ndekũneo caimo onakĩ ndekũheo angĩ nĩ mekũnyua iria marĩkia kũrĩa mwana akwa agaikara ũguo gĩkinya point niĩ ngĩmũria tu ona thayũ ngĩmwĩra mami nĩkĩ gĩtũmaga ũcagũre mwana wakwa ũguo na kwaria mbeca ciothe niĩ mami thũkamaga ngĩkũrehagĩra gũtirĩ kĩndũ hotaga kũhitha onakĩ nĩkĩ kĩũru kĩnjĩra menya rĩu mwana wakwa arĩaga kahora mũno na nĩ ũrakĩona ya ũrĩa marĩaga ngĩna ndikũbicana nake ngĩna biũ ndikũbicana nake kĩrĩkia point ĩyo ikinya handũ hangĩ agĩthiĩ rĩu mbeca twamũrehe ndamwĩra kĩũndũ fulani rĩ nĩ agarũraga rĩmwe agetua mbeca nĩ ciathira kĩkĩ no nakwĩra nĩ ciathira caimo rĩ atua gũthiĩ acoka rĩ agũka na kĩratũ kĩerũ gĩa ciana ciake ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe mwana wakwa arĩrĩire kĩratũ kĩarĩ hau akĩrĩra biũ akĩmwĩza mwana rĩu amwĩraga ini yangu aguthire kĩratũ kĩu mwana wakwa atigirwo hau thĩ akĩrĩra nĩ wagutha kĩndũ mwana anyitĩte gatĩnĩkire hau thĩ akĩrĩraga ngĩmũria mami ũkũnjĩrĩte ndũrĩ na mbeca onakĩ waruta kũ cia kũgũra kĩratũ kĩnjĩra ũcio ti thĩna waku ngĩmwĩra haya nĩ sawa basi kĩrĩkia ũhoro ũcio niĩ ndĩrĩ kũrĩa wĩra-inĩ mawĩra makwa rĩ gĩkinya handũ niĩ tũkĩneo off my off day nĩ ndaturagwo mũno nĩ igego nĩ ũcio mũno ndiahotaga gũkĩra rĩrĩa kũrĩa bedroom rĩ baba mũthenya ũcio aingĩraga wĩra night shift baba agĩũka akĩrũgama mũrango-inĩ wa bedroom akĩnjũria Wairimũ wĩ sawa ngĩmwĩra ĩ ndĩ sawa gũtoo kwarĩ na kagarden karĩ hau Juja gakũhũrwo bistari baba akĩnjĩra atĩrĩrĩ to tũgĩthiĩ nawe wone kana nĩ ũgũcanjamũka tũkahũrwo mbica step dad ngĩmwĩra aca ondraturwo mũno ndikũhota njĩra sawa rĩu gĩkinya off yakwa ĩgĩthira ngĩcoka wĩra o kawaida we agĩkinya andũ agĩtia leave etia leave rĩ niĩ ndĩrĩ o kũu rĩ kwa mawĩra makwa rĩ baba obisa ĩrĩa mũtugo ũrĩa ekire harĩa thutha-inĩ rĩ mwĩ mũciĩ rĩu rĩu tũ nyũmba leave we ndarĩ wĩra rĩu nawe rĩu no ũrathiĩ wĩra niĩ no ndĩrathiĩ wĩra lakini masaa yangu iko imefika na sasa hiyo unaenda job hujaifikiria uende utafuta kanyumba peke yako rĩu ndagetha na mbeca ciothe ndarehera mami ndirĩ ona kĩna waga kũmũnengera tondũ kũrĩa baba nĩ amenya nginya ũrĩa ũrarĩhwo mũgĩtini indo nĩ aramenya akuna venye unaweza danganyana na point mwarĩhwo ũguo nĩ aramenya nĩ mwarĩhwo so wana kumanipulate so pesa yote ni yao mimi niyo na waga kũmũnengera caimo ũgũkorwo thĩna juu bado tu tutapangiwa budget ndirikana kwanja kwĩna point anjĩrĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndarikana twacerithĩtio mũcara mwena witũ no mwena wa dadi nĩ marĩhĩtwo na dadi ndamenyete mũcara witũ ndumĩte rĩu ndiũ kana eciririe nĩ kũrĩhwo ndarĩa mbeca kana ndeka ũrĩa ndeka nacio akĩrĩte o gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ
na wĩrimũ thikũ ici nĩ ũrekereirie baba wanyu mũno ndũramũteithia onake kũmũteithia na njĩra ĩrĩkũ maũndũ ma nyũmba mabataro ma nyũmba ndũramũteithia onake na nĩ wagĩrĩire nĩ kũmũteithia ngĩmwĩra aca nĩ kũrĩa mbeca cigĩthete cicereirwo ngĩnjĩra cicereirwo atĩ na baba wanyu ndaramenya nĩ cicereirwo ngĩmwĩra aca nĩ njererwo na angĩthiĩ orie nĩ ekwĩrwo ngĩnjĩra haya ke tũgĩeterere gwĩciria ecirĩtie nĩ kũrĩa ndarĩa mbeca Fani athira na akĩũria na akĩrwo mbeca nĩ gũcerwo icereirwo rĩu rĩ twĩ haha riko rĩu tũcoke mwena wa riko rĩ ndĩ mawĩra makwa rĩ baba nĩ okire agĩũka akĩnjũria akĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona wĩna stress nyingĩ mũno wendo wĩro mama wanyu hĩndĩ ĩyo rĩu wĩkũ ecitini okay aya arĩ nyũmba ecitini no menya rĩu volume ya TV yao nĩ igũrũ au arakĩaria o kahora na ningĩ ndangĩreciria ũndũ ũcio tondũ atũire mũkanĩire ndonaga tangĩ ndangĩka ũndũ gakĩnjĩra ndona wĩna stress nyingĩ mũno na nĩndĩramenya stress ici nĩ ciake rĩu tondũ kana gako gatirarĩ na nĩ gakinyĩte rĩu nĩ karaingĩra thukuru rĩu ndiarĩ na mbeca cia uniform kĩnjĩra ke ngiri igĩrĩ ũthi wethere wethere mwana uniform niĩ ngiuga no kũhutia hutio anengere mbeca ngagũrĩre mwana uniform na ngĩmwĩra nĩ thengio mũno na kĩnjĩra icio mbeca ũguo ndakũhe ndũkere mamu wanyu tondũ nĩ ũmũĩ tondũ kwa ndiũĩ mami witũ no inegene rĩ ngĩmwĩra nĩ sawa na ndikwaria nĩguo niĩ ngĩkĩoya mbeca ciakwa ngĩikia mũhuko agĩthiĩ kuma rĩ igua mami amũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ rĩ na nyũmba ĩno ndĩrĩ ona kĩ rĩ tũgwĩka atĩa baba akĩmwĩra niĩ ndigĩtwo na igana mbere na thutha ndirĩ na mbeca ingĩ ngĩmwĩra ndũrĩ na mbeca ingĩ ngĩmwĩra ĩ ndirĩ na mbeca ingĩ ndigĩtwo na igana na akiuma na agĩthiĩ ũndũ ũcio ngĩfeel ngĩona biũ baba nĩ kũhenia arahenia mami na akĩndutĩra mbeca icio nĩ nyonire mbeca ingĩ warĩti-inĩ ũguo innocent ingĩkora mami ngĩmwĩra mami umenye njĩra ĩrĩa ũrĩthiaga baba nayo tondũ baba nĩ gũkũhenia arakũhenia ena mbeca tondũ tie mũthenya ũcio no mũthenya ũcio amwĩrire ũguo nĩamwĩrangaga ũguo nĩamwĩrangaga ũguo rĩu ũmenye ũrĩa ũrĩ mũthiĩ o kahora mũgetha mũigua tondũ nĩ gũkũhitha na kũhitha ngĩnjĩra ĩ nĩ waciona ngĩmwĩra ndaciona ngĩnjĩra haya nĩ sawa baba itũ agĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ kuma kũrĩa athiaga rĩ mimi najua nilikuwa job ndakinyĩte rĩ mathaa makwa magĩkinya niĩ ngĩamba ngĩthiĩ wĩra ngiumĩra wĩra kĩndũ kĩrĩa thaa ithatũ cia ũtukũ rĩ nĩguo ndĩrakorire baba hau thĩ kumbe mami nĩerire baba atĩ rĩu kwanja amwĩrire na njĩra ĩngĩ atĩ ũguaga wana mũno nginya mwana nĩ arona umwĩraga ndĩ kĩrimũ mũno ndimenyaga nginya ũrĩa gũthiaga nĩ ũmoneire mbeca nĩ ũmonirie mbeca ngakĩ ti kĩndũ ndĩmwĩrĩte akĩaria akĩnegena baba to akĩnjetereire kũrĩa thĩ niĩ ngiumĩra wĩra rĩ baba akĩndũgamia kĩnjĩra ndenda gũkũria atĩrĩrĩ ngũneire mbeca nawe wathiĩ kwĩra mamu wanyu niĩ ngĩmwĩra bibi gũti kĩndũ njĩrĩte mami kĩnjĩra nĩ wĩrĩte mamu wanyu amenyera kũ maũndũ mau nyuma na mbeca na kĩ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ kĩnjĩra na mandũĩ tũthiĩ tũkamũria ngĩmwĩra ĩ nĩ tũthiĩ tũkamũria agĩkorwo nĩ ndĩmwĩrĩte ndĩ free ũnjĩke ũrĩa ũkwenda kĩnjĩra ca ndigũtinda ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ sawa tũkĩrĩkia rũgano rũu ũguo rĩu niĩ ndakoragwo mami baba nĩ arĩ na mũtugo wa kũingĩraga bedroom itũ mũno kumwe nao na sister niĩ twakomaga bedroom ĩmwe na sister ciakwa rĩu arĩ na mũtugo mũno wa kũingĩraga kũu nĩ hakinyire andũ nginya ngĩra mami atĩrĩrĩ mami kanie baba tu kũingĩraga bedroom itũ tondũ ndirigua ndĩ comfortable kĩnjĩra naye ndigithie thaa ciothe wakoragwo muoneire thaa ciothe akaga kũrora kĩ ratha yaku
kana ihuburitie ngamira mami tikaba ugiuka kariwe eni twitoro tondu ngimwira tondu we ndungiuka riwe ngijira niwe koragwo imuhuthu guka ndimwira ni sawa tuhigikara guoca imwe ikinya handu twatwo guthie thoko kwaje ndirikana muthenya ucio baba niwe watumirwo thoko muthenya ucio agitumwo kirwo ungiuga ndauma akimwira thie unjukea naki baba akimwira ikatiriri toma wa irimu we twike atia tuthie nake acoke na indo icio ni nderaga mami ngira mami ni ndiguthie ndimwira ni ndiguthie akijuria niki ngimwira woguo ndiguthie kijira toya katathi ufote woguo ni henya muno uthie uke na indo icio ngimwira ni ndikuhota guthie toma sister yakwa kanini akiuga sister aku ndeguthie ena homework nyingi muno koguo ya karatathi umufuate na igwa nduguthie ri ufuate njira nawe tondu akienda kuinga tondu ndina mwana ni iri kigitia kikia karatathi kigithie ngikifuatana na baba no baba haria thita mukinyiriri gikinya gikijira niki waikara uguo ngimwira sai ni kabagi wika atia gwethaga kabagi no ndakona nituthie gijira ni sawa no tugithie uguo barari aje oto maundu twega twawenda turiku umenya iri munini ngwendete muno na tiguthuria ngora ngumenete ni ngwendete muno ngimwira ii ni riu ni wendo ria aranjira ri ni ndiranyita ni wendo wake wa baba na mwana ni ngwendete muno ana riria ukaga makeup ici ciaku kiria urenda ukahuragira thimu mamwanya te kumenya ukanjira ni urenda na ndikaga uria wothe urenda kimwira ni sawa gutugithie super igure twi haria super uguo andu mabangaga raini ri ona enda kurugama nawe ta uria mundu na mundu ake marugamaga super thutha waku ndio leo ukamata wega aya ukaigua ruhia rwa ndurume rwa gutheca na gukuruo ara kama thutha waku ngai akunyitete atia uria andu menyitanaga mewendo-ini yona to ndari na mwiri munene ri utafikire tu mini manzi yake yona na wewe una feel weird tu I'm afraid just sasa akili merudi ni ile kitendo alikuwa anafanya pale nyuma na ni pastor ndio anataka kufanya tokiwanie supare ndethigaginya guthie amwe nake ndari mbere nake thutha muno ndageragia kuyuka muno tutikahutani turio hau ni ndahotire gukinya buroti mbere Ewa na gikinyaga mbere no nginya gigete mwete ni undu wa safi umweterere by the way mwete yakiingira no twi haria stairs ri riu ni wanjire kuhutia wega utie nginya nyondo mukiambata stairs ngimwira ni ndirigwa ndi comfortable niki urageria gwika kijira ni wiri mugoragwo gwendete muno na ngora yakwa yothe na niwe ngoragwo nyendete ana ti mamu wanyu na guko gwakwa ndukauma guku gwakwa muguikara inyuothe imwira baba ni ndikuhota na ngikwa ni nyendete biu guo urauga na ngoro yaku ri hoira tuhote kuma nyone ndina nyumba yakwa na muthuri wakwa ndina mucia wakwa yani ndindugamite na wira wakwa mwega kejira sa utiguthie na mbere ndo agutirie agutirie nyitirwo nginya guoko ndingihota kuma neighbor mwana waikurukaga stairs ucio no andeithirie akimukorerera akimukorerera mutumia kana mundurume ni mutumia mutumia no ngiuga ni mutumia no ni mutumia to ari na ciana kimukorera kindekia ni ngihota kwambata ngitengera nyumba ngithie ngiingira neighbor na ndakumaka namenya ni broti sana atukwa tumejuana sana kwa hiyo hata ajui anadoi mutumia wa nyumba yonyu kana ndashugurikire yani ngetengera ngiingira bedroom ngithie ngihingira ku kiamba kurigwo niki gugatia ngwanjiriria ka ngendeire mami akiuga ni kumuigirira ni muthuri wake ndira muthukirire riu ino ngwanjia ku ngikira uko ni kirekia ngithie riko kuruga na mitona ni kwenda kumenya niki gitumi kwenda kumenya thina niki na ndariri
Ngĩrĩkenia ngĩka maũndũ makwa kawaida. Rĩu kumania na hau enda ũgĩcaca. Thaa ciothe no message wĩra-inĩ eko no message no ũrarigwo gũcokia message cia aragũtũmĩra kwĩra ũmenye rĩu wĩ mũndũ mũgima ti ũrĩa warĩ mwana wĩ mũndũ machua rĩu maũndũ maitũ tweka ũgakira na ũmenye ni nĩngwendete mũno na ndũkanariganĩrwo ũguo wĩkoragwo wĩ ngoro-inĩ yakwa mũno na nginya mwana waku nĩ ngorora wega thukuru nĩ egũthiĩ kawaida ta yangĩ nĩ ekũrorwo wega no Saimokai yakinyire handũ Kinya sister ici ciakwa cionirio matikanande. Ciana icio nĩ mami. Okay. Ciana icio cianumaga ũrĩa cikwenda. Ciaragio ũrĩa ikwenda. Na wagire kumera ki. Ciaragio ũrĩa cikwenda yani. Tutiari nani wathiĩ na Wandarisa teo ni mugima ni munene kumukira mumutie ki ginya karia kanini karugamaga balcony-ini gakaruma no uria gekwenda Saimo uria gekwaria gekwaria uria gekwenda gekwaria uria gekwenda na mami hau na ndangimakania Sweda ndo gicacire guku no message ndatumirwo ukarigwo gucokia atia no kuga atia ni ndaciroraga uguo agatuma mfururizo ngaciorera uguo kinya handu hangi riu twari tuthie thoko nie na mami nieritwo ni mami urucini ngidumira message akijira tiriri igeria urio kohotai mamu wanyu athie thoko wika wa utigwo nyumba ni nguka mathamu mau mangi ngimuri uroka gwika ati kijira nduka makikotarani misi ai ngimuri baba gukumisi ni gatuma nawe rucini Kejira ni nguka hwaini ni nguka mathamu mau mangi we menya urio kwira mamu wanyu werie tu urio kohota wire mamu wanyu athie wika werie urio kumuzubaisha ai ni gigia damiri yakwa ikeja guti undu mwega ugwikika kionasa no ni ndafocire ginya mami kwira mami reke tuthie nawe to ndirahota to Onya ndamwerire ngimwira ke tuthie nawe hote guguteithia mirigo yo gukua akejuria mami ni ambire kurega kejera ciana cioma thukuru cigukora nyumba ngimera sai gutiga safi kundu kuna kwa neighbor cioka ri ni cikoya safi kuma hau mami akejera ndirona tari idea njega na tondu ni wenda guthire reke tuthie tugithi thoko yakinya kindu thaa 10 hau na baba ahurire thimu atorio ku thoko Kejuria mamu wanyu ni athire thoko ngimwira ya na twinake thoko Kejuria githe ndikwirire uria kiamba gitinia thimo agituma message Kejuria ndukoragwo na mutu mwe ndikwirire we guzubaisha mamu wanyu umenye uria guthie thoko iwika we ndugathi nigetha njuke ngimwira sana mami insistire muno tuthie nake ngifoso kumuhenia ugo ndacokirie message ayo tukithie thoko itu na tukirike tugicoka twacoka hwaini ri niguo riu mami niguo muthuri uyu my step dad niguo arokire yendete muno guikaraja guikaraja kwa ugu yani guikaraja atari kuhuhia uguo tu yani ni ukinya nyumba no most of the time akoragwo nja tidaga na kuja yani Ni nyerete guikara gwako. Oko ngimo tugicemania nake ngithie gutema huti akejuria orori ari wikiri uguo ni undu wake wagire kumuzubaisha niki athie wika nigetha njuke ngimuye baba kwanja ngurire uguka gwika ati keje koje kautana ni misi we kani ndwina feelings ciakwa bagetheka huto ndariro ria njuria ngimuria ni ngimwira githe ndikwire ni we nyendete mamu wanyu ndimwendete we ni we ngoragwo ngoro-ini yakwa na ndenda unengere chance na ndakwimona kwa guikara wega muture waku ni ugucenjia yani ngimwira ni acenjirie mamu wanyu muture in the first place okay no ni ndenda gucenjia ni no ni ndenda gucenjia wakwa maundu maku ni mekwagirira Amwe tungimwira na Kenya ngate mahuti maya. Ngigite mahuti makwa ngicoka. Uro tore ku nyumba ri. Nirageria kuintira mami wito kahora no mami to dareko. Kesi yake onitire ko. Ndomunye message. Eni horwo. Mami to niare
muthuri wake ndangĩka ũndũ mũru, ndangĩhĩtia nĩ pastor. Icucu rĩu wĩku? Cucu e Thika. Rĩu nĩ athamire gũkũ? E Thika. Okay. Rĩu nĩ ũkũhota kũmwĩra ũndũ? Muthuri wake nĩ pastor, ndangĩhĩtia na ndangĩka ũndũ mũru. Ngiona mami ana kũmũtarĩria no kwambũrũka arambũrũka. Ni message tondũ ndĩna message rĩ nĩtwa-communicataga na tata witũ mũno. Ngĩtũmĩra tata witũ message icio. Ndĩrenda tu ũthiĩ through message icio ũnjĩre kana nĩciagĩrĩire. Tata witũ akĩamba nĩathomire agĩcoka akĩnjũria nĩ wakũtũmĩra message icio. Rĩu tondũ nĩ screenshotire message icio rĩ ngĩmwĩra ũcio wĩ hau igũrũ nĩwe wandũmĩra message icio. Nĩamakire mũno na hake. Kĩnjũria rĩu na tũkwĩra atĩa mamu wanyu tondũ nake nĩamũĩ ndokaga na namba njega. Tũkũmũtarĩria atĩ tũkũmwanjia kũ. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ no ndagũtũmĩra in case of anything ũkorwo wĩ witness. Tata twaitwanjĩrĩra reke twambe tũkire ũguo no we mũthimani ũrĩa arenda no ũndũ wothe eka ũka make sure no nĩ forwardera message. Okay. No ũguo ndagĩikaga. Gwakinyire hĩndĩ Saimo kwarĩ na party ya my cousin. Na cousin yakwa nĩahũrĩire thimũ niĩ ndanjĩrĩte hau gabere rĩu alinistukia kaniambia leo ni birthday yangu. Nĩahũrĩire thimũ akĩnjĩra kwĩna birthday na ĩkwanjia thaa fulani. Niĩ ndamwĩre ndahota rĩ nĩ sawa no reke nyambe hoye mami mami rũtha anjĩtĩkire nĩ ngũka. Akĩnjĩra nĩ sawa. Anjĩra aĩtĩkĩra rĩ ũhũrĩre ngũgĩre. Mami ndathiĩ ngĩaria na mami ngĩmwĩra mami nĩnderwo kwĩna birthday nĩ cousin na nĩyanjia thaa fulani nĩ ũkũnjĩtĩkĩria thiĩ. Akĩnjĩra niĩ ndina issue nawe ũrĩkie maũndũ maku ma wĩra ma nyũmba tige wabanga ciana. Ndĩmwĩra thengiũ. Niĩ ndageria kũrĩkia mawĩra makwa. Ngĩhũrĩra cousin yakwa ngĩmwĩra rĩu nĩ ũguo no ũnjĩre. Nĩokire na akĩnjĩra no ndairire mami nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa baba na nĩ kwerĩ ndauma ũtukũ ngwenda tu ũmwĩre ndĩ gwa cũcũ nĩgetha ndagakue ũru mwĩre ndĩ gwa cũcũ. Akĩnjĩra hatirĩ thĩna nĩ ũguo ngũmwĩra. Niĩ ngĩgĩthiĩ party itarĩ na guoya. Ndĩ mũkenu mũno ndaneo rũtha nĩ mami. Kumbe mami ndekwĩra baba ndĩ gwa cũcũ. Tondũ niĩ ndoĩ nĩegũcommunicate nginya na tata for in case auge ndĩkũ gũtirĩ mũndũ erire gũtirĩ ũndũ ekire. Niĩ ngĩcoka nyũmba rĩ tondũ ndacokire the following day tene mũno tondũ ndendaga nĩgetha njoke harĩrie mwana mathiĩ thukuru. Ngĩũka ngĩhĩtana hau thĩ tondũ gate yarĩ hinga ndiarĩ na cabi. Sister yakwa nĩwe aumire akĩnjĩra niĩ ndĩ na cabi reke njĩte mami nyoneka. Mami agĩũka akĩnjikĩria cabi balcony-inĩ niĩ ngĩhingũra gate. Niĩ ndĩraingĩra ndĩ na confidence tondũ ndĩranĩirwo thũnda kuna kitu nimefanya mbaya. Kĩhingũra gate niĩ ngĩingĩra. Ndaingĩra baba witũ ndarekire hĩtũke nginya hau mũrango-inĩ. Nĩ ũrĩ wona Simba? Simba mũrũthi ndĩwonagĩra TV-inĩ. Niĩ ndawonire live na baba. Wonire mũndũ wahana Simba? Tondũ nĩkĩ? Ainainagwo. Andĩteire hau mũrango-inĩ. Kĩnjũria ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ũrĩire kũ na uma kũ na muma naũ? Ngĩamba ngĩmaka ngĩrora mami. No tondũ nĩtũmana kĩrĩko na mami rĩ auge kũrĩa nyuma rĩ ngĩmwĩra tunyuma gwĩ cũcũ. Kĩnjĩra aca nĩ maeni. Uma kũ? Ngĩmenya nyuma gwĩ cũcũ. Kĩnjĩra uma gwĩ cũcũ reke hũre thimũ. Kĩhũra thimũ ahũrĩire tata witũ rĩu. Kũhũrĩra tata witũ rĩ tata witũ tondũ ndarĩ ndauma informed na anyone rĩ tondũ mami tondũ ndanamwĩra ũndũ kana kĩrĩ nake to akĩmakire. Tondũ onire tarĩ kũra ndora na ndiramenya kana kũrĩa ndĩ nĩ gwethwo ndĩrethwo. Akĩmwĩra niĩ Wairimu ndimuonete gũkũ. Mwaki ũgĩakana rĩu biũ no thimũ arengire. Kĩnjĩra nĩ ũrĩa tata nyuga gũtirĩ kũndũ uma ta kũu rĩu ndĩrenda ũnjĩre. Akĩruta mũcibi. Aya na wĩ mũndũ mũgima? Akĩruta mũcibi.
Utokore cia ni cheatire. You cheated on him. Iki ni kore ko hihi. Kiuta musifia kirugama na guku bega riu hau. Kijiru ndenda ujire kuria uma, uria muma nake na kuria uraire. Ndugu mwanyu hau. Hau gitini. Na ndararia. Kijiru ndenda udariria. Wana kiria nyitete. Guthirira mwiri-ini wako. Ndimwira baba. Ni nyuma uko kijirasa. Ndukahenie ri ngimwira ni sawa. Kazi ni yakwa auma na pati na niko nguthiete. Jira kazi ni yakwa uriku. Ngikimwira ni uriku. Kijira akiaja kujira pati no ri. Ni kuma ri uri waigwa wako ugithio pati. Muda kuma wako gathi pati. Ngimwira ni ndirahoire mami rutha. Mami ni uranire rutha. Koguo ndirona ta hititie. Kijira kuma gwako gathi wakarara nja na ugacoka gwakwa. Baba akanire mwaki. Ngigire kumwira aca. Ni nyuma pati na no pati ya kazi ni yakwa. Guti undu ngijikite muru. Ngigiria ngithie hau ha mami ngira mami ndugere kumutariria. Mami akirite oki. Ndaigire ndacamurwo musifio cio mwana wakwa e hau. Mwana wakwa aririre. Ndio mwana waku ni ara understand maudu. Yeah, alikuwa kitu 3 years, 4 years. Okay. Niarona ngirira niarona uria ndirekwo ni aranyita yani tondu nginya muthi ni anjuragie. Niki baba kuhuragira. Ni akihura. Agie kwa kwa mami ahura ngitaga mami. Riu mami ri akinya andu ngimogeka kijira we tawoka na kukahurira na kuni ndikwenda kuhuranirwo nawe. Niguo ndamwirire mami ni ndigukira ringi. Neke gwira kejigue marigo. Mami akiamba kirigwo ni mairi ko ndirariria. Muthuri uyu nake akiamba gutiga kuhura. Aba gikira githia na kuthiini akinugu na kihura kaindo mateke nako. Nimwira ni ndigukira ringi. Baba turire ajandikagira messages akijira go akihutahutagia ke mami akiamba kihumuka. Nikumunia message. Ni ngumunia. Kiamba kihumuka. Kijoete boga atia ngimwira hii. Muthuri twa baba ito ararugia kanwa akauga gutingithie uguo mundu muiretu akoragwo na maheni maingi muno ona ri enge no anjigirire maundu ta mau ke na wenda kumwitikia mwitikie mume muthie nake we ngimwira heke nguonie message ndaunirie mami message niagerie kurora nyonire iria onire nake agithoma iria athomire no bado ona gatarwo maheni ai ngimwira kihure na mbe ona ikuingira ku ona bisa ya baba ile hau mbere to profile ni aragwa ni maheni ona no maheni kai ngimwira aca ngimwira ke tuhure tata na tata niwe maundu maya mami tahuna wa makire kije ginya tata onyu ni ohoro ucio uyu na ni ndiui ngimwira hii ndageragia gukwira mami ngigerera kuraihu no ndwanyitaga ona gatare ukiria ndagira kukuintira kahora no kwasimu asimaga kejeri kumucokia thutha ginya koria gwa nduko kwa ndarega guthii uria ndamwiraga ere baba ndakaingire bedroom itu naona gataro yani alikuwa mtu kwa simu ni ngihuro wega fio tondu no ukuhurwo ringi wega fio no rakuhura hindi yo baba akuhure tondu no wera mwanyu rugo ndakiaria oro amana ndakomanja wabere ndahurwo ni undu wa gukumanja akere ndona ni message ciama kihoro ngihuro akira baba akira mami atirire either waire mume nyumba ino kana ni nyume no tutingikaritwo the guku mami riu akiana taracoka mwena wakwa kimwira kira baba reke ngwire mundu na rwe wagire ni kuma nyumba ino no niwe mamwanyu akira baba nyumba akira baba wo niwe agire ni kuma nyumba iyo baba akiriria nako akimwira ntukuona akiuma agithie kana ni wira thire kana ni kwathire no ni acokire very late ni ngira mami ngegeria ku comfort mami ngimutari ngegeria kumucokia form no pressure yake irario iguru ni ngerekia ngithie ngethera ciana kindu mangiria ngioka na cio yani no turi hau gacagacainire riu the following day
Mwana wakwa niendete muno cai muno muno na riu ni mamenyerithitio kunyuaga curu rucini mami kana kwa kijera terere mam natamani chai sana so nipikie leo ngiuga terere todo fridge kwena iria ri kejo iria ri de marugere mario mariothe ni ngiruga iria bagiti imwe ngiruga cai kimaigira hau mawithu tonto akiguira rio na ku bedroom kijuria ni wake cai waruga ngimera ihi ona kwa ni renda cai na ndona ndo kuruga ikombe kimwe de maruga na make mariothe makenywe cai mo iria ri arehe fujo hau ndanegenirio iria mwita kirumanaga ku unamenya bado aliona tempers ya uhoro wa muria ndario wa baba na bado ni anyitanithia na ici tondu nyona kataro gacira ethaga tu tondu ndangera hotire kunjira nyumethi riu ni gacira ta ethagira tu fulani kenja kunengana ni undu wa iria ahuthira iria ni kiki fanyo kwa akoyura saina ki ngimwira mami aikona iria rimwe ni gugucokeria ni ngugura ni ngucoka nario ndathie duka ya ndikwenda gucokerio ndikwenda kikana kiki yani kunegena for nothing kinegena muno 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 binyama ni bado makinya makiuma jothe ni undu iria kinegena muno ngimwira mami iria ni ngucoke ngikinya handu riu nginya ni ngikira riu akinege tondu the more ndararia the more arathie kinegenaga ngiona tu fifire kengire ni ngithi kugura supper ndathira ngigura iria riu rimwe ndarahuthirie ngicokia fridge no itana ingira thire guhuthira supper ngekora baba nake ni akinyire riu ngicoka ri ndakoire baba nyumba okay baba ndamukora nyumba ri ngikora ni ataririo maundu mo mohoro wigiria maundu wigiria ona mami no aretha gacira uria nguma no ndarenda kuthera the right ndarenda kukwira direct ngikora baba ni arito orothe ngito kido guthie riko ri kinjira tarugama hau rugamite riu morago cio githie riko na wikare thi baba sura tu adorete na riu oya ni akonye tu kwina undu muru kijera oya gite wikare hau kihini ngiwa gite ngigikara kijera nda gukuria tereri no akoire guku gwakorikaga maundu mari urenda urio watho-ini wirungu wakwa riu na ugafuata urio weru nyumba ino ngimwira nikindeka ningi kaja niki akijuri nikimwekana na mamu wanyu ngimwira ngiamba ngirora mami kijira ndenda ujire nikimwekana na mamu wanyu riu ningi ngimwira ni mami nikitwekana ni iria twarania ni iria na ndacoka na iria kija menyete umenya gucoketa gukorwo wi muremi muno guku ona gatari we kuga maundu mothe ne wekiki nginya mamwanyu nduramuigwa kejira ngide nginya ndukujigiria ndenda gukorwo nawe ngakianga ngimwira maundu mothe takigukuigirira message irakiona ni baba nikiki nigo riu ni akugaruruka na ugite ni wendete kejira we kuma ria ndahikirie mamu wanyu wenda guthukiria ritwa ona ndakanitio kuhikia mamu wanyu mwinake no ndiiguire mami wito nake akiorera ni ndaritwo na ni eguthukiria kihiko giakwa riu makeje kunjukira othe baba wito arugemia akinjira renda thaici we indo ciaku ume uthie thaici ni thaithano we indo ciaku ume uthie kimwira baba mami ona we wenda thie ndairwo tutene ni ukuthukiria kihiko giakwa na no guotheka njerirei no ndarirwo ni uguthukia kihiko giakwa ngerega kuigua ndune mamu wanyu rugugo oye kai ndero todi guikara na thayo tu nawe uni wa mamu wanyu gukwira ndio ni kumwira ndana mwiraga mahoro wa muthuri ucio na ni athomire nginya message ni onire nginya message kejira wendaga gutukiria muthuri wakwa ritwa kuma tene kugo na ti hindi wajia ndio kana message cio ni cia makana ni cia maeni akajathi wa indo cia kuothia ni ndikwenda gukuna
Ngimara no cio Pesi ngũthiĩ kũ mami ndirĩ ona kĩ mbeca ciakwa ciothe nĩwe ndaheaga ndũkĩnjethera na fare basi ndĩgĩthiĩ gwĩ cũcũ njaire niĩ ndirĩ ona kĩ menya kũrĩa ũkũruta mbeca kana wĩre ũyũ ũragũkatia gũkũ akũnengere mbeca ona thimũ yane thaa ici ndũrĩ gwakwa cio ciugo cia mami kũnjĩra thiĩ ngethe baba kũrĩa arĩ ucio rĩ my step dad twoyane nake wega to nĩ nyumĩte gwake already Simon ndaoire mwana tekũmenya kũrĩa ngũthiĩ ngĩhũrĩra tata nĩ ndaingatwo tondũ tata nake akoragwo gwĩ cũcũ rĩ na ti atĩ nĩ ũrĩa mehotete rĩ kĩamba kũrigwo ũrĩa kũnjĩra kĩamba gũtinia thimũ Atinia niĩ ngĩhũrĩra cũcũ ngĩra cũcũ niĩ ndaingatwo ndaingatũrwo gĩkĩna gĩkĩ ngwĩhoka nĩ ũkwĩrĩtwo nĩ tata cũcũ itakĩnjĩra tirĩ na ũhoro athiĩ ũke nĩ ngũikara nawe akĩgeria kũmahũrĩra thimũ othe kũmoria nĩkĩ gĩatũma manjikie ũguo ti mũndũ wanyitire thimũ Simon ndũrĩ o hau ngĩoya indo ciakwa tũmire sister yakwa ũkerora kana gwĩ kĩndũ njoete either mũrengeti kana cuka tondũ oĩ rĩu ndathiĩ street-inĩ sister yakwa ndũgamirie ũmenye no mwana wakwa ngĩnjĩra thaka ngũre bagi yaku ndore nĩkĩ gĩthĩ bara gũtirĩ kĩndũ nguĩte mũthuri ũcio nake gũka kĩrũgama o hau kĩnjethenda kuona nĩkĩ ũkuĩte na ũguo wakwa ndũkanacoke no ũrigane nginya nĩ mamu wanyu kaimana mũkwarĩ ta 5 cia ũtukũ kuraga ndirĩ ona kĩ ndĩrĩ ona mbeca ndirĩ ona kĩ abocire kuoya nduthi tondũ nduthi namenye kũndwara nginya gwĩ cũcũ nja nĩgetha ahotokerwo nĩ cũcũ tondũ ndiarĩ na thimũ atĩ nĩ ngũtũmĩrwo mbeca tondũ thimũ ĩkũ thimũ nĩ baba gĩithe ndekire tĩ amĩoire tũrĩa wa pirika icio cia haro ngĩnjĩra ĩno thimũ nĩyo wathũkĩria nayo nyũmba ũkũmĩona rĩu thimũ ndamũtigire onayo kũu ngĩkĩoya nduthi athiĩ gwĩ cũcũ witũ Simon ngĩũragĩrwo nĩ mwana ũkiũragĩrwo 5 cia ũtukũ na mami agire nginya kũrĩa ndekire ũndũ nginya mũthĩ ũgaga nĩ ndamũrĩra na gũthũkia gwake na niĩ mũru Simon nginya mũthĩ ũyũ nĩguo ũgaga tondũ ona wauma kũu ndagũcoka gwĩtĩkĩrwo na mwende kwaranĩria rĩngĩ ndagiya nginya kũhũrĩrwo nĩ cũcũ ndoyaga nginya thimũ ndoyaga nginya thimũ na ciugĩrĩria cia mũicaire cũcũ ũguo waya mwana ũcio no gĩthĩ nĩakũrehera gwaku ndikana endaga nginya cũcũ anyingata ikaraga nja kana endaga ũrĩa endaga pole sana Simon ndione mami twendaga nani ndiyo ndaumĩte ndĩmoete iria mothe Simon ikaraga na hard time nyũmba no ndakoragwo ndĩrĩ wika ndingĩamũrire kana njũkĩte tondũ ndangĩranjiguire no kana niĩ mũru niĩ mũru nĩ ndĩrathũkia gwake rĩu thimũ ĩyo rĩ yarĩ na evidence ĩyo yothe nĩ baba wanyu atigirwo nayo no wega ndatũmĩire tata witũ message ciothe tata witũ arĩ na copy yothe maũndũ mothe no ya thimũ tata witũ nĩ arĩ na message ciothe na tata witũ nĩ acirutithĩtie photocopy already agĩikara nacio tarĩ marũa tu ũguo ndũmĩire ũguo na ngĩthiĩ
Una ndaumire gwitũ ngĩikara na cũcũ witũ no na nginya thaa ici cũcũ witũ atwaragwo Brĩmagũ nĩ ũndũ wa kũnjoya Mama mwanyu. nĩ wa kũnjoya Simon. Na mama wanyu marĩ hamwe na mũthuri ũcio? Marĩ hamwe Simon. Kwanja Simon nĩ ndagereire gwĩka maũndũ mothe nyone mami witũ na gĩkeno. Ndiendire kũigua mama witũ na kĩo na ingĩaiguire na ruo nini ndateng'eraga mũno Simon na ndaturagwo nginya ngoro-inĩ. Mami witũ ndageragia mwitũ mũico tũtiahotete ũguo mũno no Simon kawĩra karĩa ndarĩ ndageragia biũ kamũcara kau ndaheo ngamera thimũ kĩndũ fulani tũgũre gĩkĩ makanjĩra gĩthiĩ wethane na mbeca biũ tũgũre kĩndũ TV ĩrĩa ĩ mũciĩ ũcio no niĩ Simon fridge ĩ mũciĩ ũcio no niĩ indo ciothe iria ciĩ mũciĩ mostly nĩ niĩ Simon no gũtirĩ ũrĩa gakwa monire onake manyigatire ta ngui Simon gũkĩrĩa mami witũ anjaigithia ngethe my stepdad tũikaranie nake ũrĩa ndĩrenda. Pole kid. Simon nĩkĩndekire nĩkĩndamwĩkire nĩkĩndahĩtirie Simon. Ngĩragĩkirire basi njuge nĩngũthiĩ na baba ngĩraugaga atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Simon. No ndaregire maũndũ mothe no bado no niĩ ndĩratuĩka Brĩma. Pole kida. Pole kida maũndũ macio mothe ũgereire. Rĩu wathiĩ gwa cũcũ wanyu rĩ nĩkuo wĩikaraga nginya ũmũthĩ? Nĩkuo njikaraga Simon. Na mahũrĩrwo thimũ nĩ cũcũ matioyaga rĩ? Matioyaga. Okay. To make the matter worse Simon. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ thiaga kũrora wĩra niĩ gũtirĩ handũ njerĩkagwo wĩra ngaikara. Thiaga wĩra ngaikara mĩeri ĩmwe kana ona mweri ndũgũthira ngerwo wĩra nĩwathira ndĩ wiki ya kerĩ na wageria kũũria gĩtũmi nĩkĩ ũkaga nĩguo atĩ mabosi makwa nĩtũgwĩta wĩra wacoka wĩra wĩ thĩ ũkarũgamia ũguo kila mahali ũkarũgamia ũguo wĩra. Rĩu ndũkoretwo wĩ wĩra tondũ nginya rĩu kũrĩa wathiaga kũwandĩkithĩtio na baba wanyu ndũngĩcoka? Nĩbutithirie gĩthũkia rĩtwa kũu kiuga atĩ ndahota kũiya indo ciene nĩ mũndũ akũhutahutia gũtirĩ ũndũ ta ũcio ndĩndeka Simon. Kai. Tigane cũcũ witũ nĩ tũingĩre kũ Simon. Nĩ kũingĩre basi. Mami witũ angĩramenyire biũ ndanyendete kana ndaranyenda ona kaba rĩrĩa ndarutaga wĩra ngĩranjĩraga safe niĩ ahote kũmwĩgutĩra no mbeca ciakwa ciothe nowe woyaga na ndingĩrahatirie kũhitha onakĩ tondũ baba nĩoĩ kope yothe ya wĩra-inĩ kũrĩa gũthiaga so ndingĩrahotire na mũico nĩ niĩ mũũru niĩ Brĩma. Well, gĩtũmaga aciari amwe magĩkorwo mahana ũguo. But I'm so sorry about that. Sorry. Nĩ pole nĩ ũndũ wa ũguo ũkĩgereire. Na thank God thaa icio ũkĩrĩ mwana matineka ũguo wĩ mwana ĩtiguo. Tondũ rĩu at least thaa ici rĩ nĩũrahota gũkũrana na nĩũrahota kũrega maũndũ mamwe tondũ rĩu ko ona akoretwo agĩka maũndũ macio rĩrĩa warĩ mũnini no ũkongera agĩakomire nawe hihi no njuge tu pole kwa hiyo yote yenye umepitia na ndũkamakene kũingatwo kũu mũndũ nĩaingatagwo handũ nĩgetha ũthiĩ na kũu wone mĩaramano nĩwe ũguo no korwo ũguo marakũingatĩrĩrĩ
niguo njira ciaku cikuhinguka. Womire kũ ri? Ndorete miaka 2. Miaka 2. We, na hamjaiongea sasa, hata hamjaionana kutoka hiyo time? Naona ndo maiguaga. Ati nire nginya connection ya siblings yako. Acio angĩ rĩu. Monire nie mũru. Yeye nie mũru, ndenda gũthũkia na gũthũkia papa wao rĩtwa. Tomagana makĩoe papa tiwe papa witũ mũnji. We, kai. Na baba ũrĩa wanyu rĩu ndendire gũkuona rĩngĩ ũrĩa mũciari rĩu. Baba witũ kuma maguta mora. No twatiganĩire nake. Ona ndwacokire kũmũigua rĩngĩ. Pole sana Keila. Pole nĩ ũndũ wa macio mothe ũgereire. Na ũguo ndakwĩra rĩ, mũndũ nĩ umaga handũ, tondũ nĩ kũrĩ handũ ũngĩtũra ũkore maũndũ maku ma gũtũra mohekete hau na andũ magũtue ngombo. No mũndũ nĩ umaga handũ, ũgathiĩ handũ hangĩ ũgakora rĩu maũndũ maku nĩ mambia kwagĩrĩra. Na ndĩrahoka ihinda nĩ ikinyu maũndũ maku nĩ makwagĩra. Nĩguo? Ũguo rĩ, tondũ rĩu kĩũndũ kĩu gĩekĩkire rĩ, between mama wanyu nawe rĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo na aciari amwe. Mũndũ akenda kũgwa mwena wa, ũkona mwana waku nĩ araharacwo rĩngĩ nĩ mũthuri ũrĩa wa kũhikia, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ macio gũkũ mũno mũno mũno. No nĩ ũrenda kũgwa mwena wa mũthuri for the sake of marriage, tondũ nĩ ũrenda gũcĩba kĩhiko gĩaku. No nĩ hakoragwo hena ũgwati mũnene mũno mũno, tondũ angĩkorwo mũndũ ta ũcio nĩ agwĩka mwana waku ũguo na akamũtũmĩra message ta icio na nĩ arenda gũkoma na mwana waku, ũcio nĩ mũndũ ũngĩka maũndũ moru mũno na maũndũ methoni, na nĩ mũndũ ũngĩgũtiga anytime. Niĩ hau na I'm sorry to say this but ndirona future handũ hau. I'm sorry to say this, njĩkĩre disclaimer, no hau ndirona ta hena future, tondũ rĩrĩa gũtuĩkĩte atĩ mũthuri waku nĩ erirĩria mwana waku, nĩ wagwa mwena wa mũthuri, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩka maũndũ maingĩ moru mũno. Ona ciana icio wĩnacio hau ndũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ rũciũ. Ndĩrona hau nĩ handũ horu mũno. Ũguo ndanaigua cases ta icio, no nĩ ndigagwo mũno nĩ aciari a mũthemba ũrĩkũ. Ũcio ũngĩkorwo wĩ against mwana wake, ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma gũthiĩ ũguo, na mwana ena nginya evidence. No nĩ ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Keila, ũguo ndakwĩra rĩu wĩ mũndũ mũgima, tigana nao maikare maica mao. Na angĩkorwo biũ wĩ 100% na wĩ sure we ndwĩkĩte ũndũ mũru na ndwĩkĩte mamu wanyu ũru na ndwĩkĩte baba wanyu ũru, Ngai eragwo ti mũrĩa ng'ũru. Nona na nĩ agũkũririkana, nĩ agwĩka wega. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka, tondũ rĩu roho ũcio ũrakuma thutha atĩ wathiĩ wandĩkwo wĩra handũ ũgabutwo, rĩu mũndũ ethaga ndungata ya Ngai, ndungata ĩna anointing, nona ndungata in genuine, agathiĩ agakũhoera, ũgakũmĩrwo roho ũcio rĩu mũru, roho wa rejection na wa kũmeneka. Nĩngeretie mothe Simon. Umejaribu Nimejaribu. Okay. No ngirire tu Ngai yake ũrĩa kwenda nani. Kuna kitu sijajaribu. Ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩ ndigĩtie gwĩka. Nĩguo. Mothe nĩnjĩkĩte. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ rĩrĩ, no gũkorwo tu patient. Nona, tondũ angĩkorwo nĩ ũkĩhoirwo na ũkahoya Ngai rĩ, na ithe Ngai tiwe kĩũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma maũndũ macio mothe mekĩke. Na the best thing no kũmweterera, na wamweterera rĩ, nĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya na atua gũka, kila kitu you change. Andũ arĩa marakũmenaga rĩu nĩo mambagia gwĩtua arata, makambia kwĩyendithĩrĩria rĩu, kona rĩu nĩ mambia gũgwetha na mambia gũka harĩwe, tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩakinya. Na for the time being, ũgĩthiaga na mbere kweterera Ngai na kwĩhoka Ngai, no wega gũgĩetha ũndũ wa gwĩka, ũgagĩetha kawĩra ga kũrutaga, nĩgetha nĩguo nake cũcũ rĩ, ũkahota kũmũteithia, ĩtiguo. No ũgakĩhoya rĩu harĩa tũkĩhoe Ngai harĩa rĩu kuona wĩra harĩ, tondũ njũĩ rĩu ũkuona wĩra, ona nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ gũkũ nĩ andũ, ĩtiguo. Tũhoe Ngai harĩa rĩu ũkuona wĩra ndũgũthiĩ gũbutwo, ũhote kũrera mwana waku na ũhote kũrora cũcũ na nawe ũhote kwĩrora wakamwĩra ihinda rĩa Ngai gĩkinyi, tondũ niĩ nĩ njũĩ by the way ndirona ta wĩ mũkũrũ mũno. Nĩ ũrĩ wahika?
Hidahika. Ndurahika. No na ukiriona you have a very bright future. No na. So weterere Ngai ugo patient utigarere una mami wanyu na baba wanyu maikare maisha mao tondu kuragituika we niwe urari thina riu ukimerorera tikikumahoera uru itiguo tingimahoera uru no nyende mamu wanyu mithenya umwe akamenya mayariha no ne mahitia mariha niguo atige guku blame tige guku blame ringi na agikorwo ni hoirwo ni ndungata ya Ngai that is good ni njwiru roho ucio ni gukweherera roho wa rejection roho wa kumeneka ona hari kuona wira kana hari kuonera undu wa gwika ni ukuhota kuruta wira waku tari no ndu uraguthenia itiguo na ona hau no nyende kwaria njuge na ni twaragia uguo guku muno ringi twanaria na muthuri uguo Toman Kush mutumia wahika na mwana waku protect mwana ucio protect that kid agikorwo muthurira wa kuhikia ndarahota gutwara ritu na mwana ucio waku kana against mwana waku ni thakame yaku by the way muthuri ucio ti thakame yaku ucio no gucemania maracemanirie na gukubara na ni hindo rio aikorwo mundu ni akuhota kumena thakame yaku ri we ureciria gukwenda nginya ri kana akuhota gukwentertain nginya ri right na riu taru hau kwanza hari na evidence nginya muthuri ucio ni rauga niona ni wenyendete ndiendete mamu wanyu riu hau he no ndu munene muno hithitwo na ni ndiui ni atia nguga hau no ni aciari aria muhikaga na ciana geragei gu protect ciana cianyu muno especially ciana cia tuiritu tondu tona corona cases icio nyingi muno guku na nicio ciukaga nyingi muno ukaigua mutumia ni ahikire na kairitu no kairitu kau haria gakire kambia kumeria tunyondo muthuri uyu akiambia gukamereria mata uyu ti muthuri gucio kiu no kimaramaria kawaida we uramereria mwana matatia surely uyu ni muthuri kana ni takiriu njuri uguo haha kamera-ini na hau ndirĩ na apology ni uru muno ungimereria atia mwana matana we ati ni wokomaga na nyina riu nawe urenda wagarare na mwana waku ri mwana uragwita baba atumia ni mukwendwo hau atumia tondu nio makoragwo na gathina kau ati tondu ni urenda gu protect kihiko kiu giaku no kugeria gu protect kihiko kiu giaku na finally ihiko icio citirikagia wega tondu gakora muthuri uyu nake yaguthie kiundu kingi kana thione mundu ungi amuhikie wega gutiga hau riu we wekira uthu gatagati ka mwana waku na wa waste maisha maku kuori ni wega hau andu makaroraga muno although na we ni njundu ngiaga ciugo hihi kuringana na experience yo gereire maundu macio wagereirio ni step father ndungiaga kiugo hihi ukiareria ciana ta iria ciragerera maundu ni ta macio kana aciari a atumia aria marekora handu ta hau niguo ungiuga atia ikire ngenda kumera tu aciari mostly aria mahikite na ciana mathikagiria ciana ciao uria ciana cirauga mutige kwa assume maundu tondu ni wendete mundu ucio muno na ni uramenya ndangika undu ta ucio niguo they stop assuming tondu utihinde mwana angiuma na kuwa ukeuge undu fulani kana ki just ma take time yao guthikiriria ciana uria cirauga na maga supportaga ciana tondu ni mami to ni aregire ko ni support tigane soso itu gwese igerio street girl ginya thaisi niguo no tondu ndari na soso itu akenyita guoko na ciana bado mutikanetĩkĩre kuingira box yote baba wanyu arakwira o kana ki witigire kuga thie tuge kaba bugage mage guthikiriria no ukorwo ni ugire niguo ingiuga okay hau by the way ni wega uguo ona ciana by the way ndukaheneke ni muthuri ucio ureita baba wanyu kana your step dad tondu ni gukoragwo na cases icio nyingi muno muthuri ucio kiria gwika no gukuhuthira acokia kumene na kuingate uguo ri ukoma nake na kwa ukoma nake ri ndikuga ni tondu mwe tondu ru wakoma nake ni wehia muno tondu no wathukanira thakame na mamu wanyu na nginya bibirikari ucio ni undu muru muno muthuri wa mamu wanyu ndungiagarara nake uriri mandiko-ini riu we uhitiirie Ngai ukahitiria thi no gakorwo wikite mahitia manene muno na ndiui ni watho uriku ngiuma wa thuri tacio ni ndiuka ni tukunyitana na arata akwa tuhingure kiama kia kuhota ku discipline ya thuri matari haki acio meriragiria riu okorwo ni mutumia ni ahika na mwana ugakora ni aranyemerea kana kau ndiuka no kuhingurwo watho ta ucio makambaga ndiuka ni magathia kamite miaka 5 mundu akamba kage hadafu tondu ni uru muno we mutumia geria go protect mwana ucio waku ndari handu hangi angirora
tiga o wewe no we arorete oka kurehera complain geria kumu understand by the way tiga kugwa mwena umwe ona tiga gukorwo we biased kaba ukapenyaga atiriri mwana wakwa ni arandehire complain horo wigi ithe na ithe ni ararehire complain ihana uu ona korwo no urakenda guikara kihiko-ini kiu ri ndukimenya uri ungieheria mwana waku handu hau taru kwa mamu wanyu ni amenyete uguo niguo kurathi na mbere ri akuoya gutware gwa shosho wanyu uge mwana uyu wakwa aguthikare gwa shosho witu aikara gwa shosho witu ri na ni emenyo ria ndiri mu supportaga ukira ikare haha ambie gu face maundu ta maya tondu arume nao ni kuri no akimenya ru onake no wakiambia gukura uguo ni ona no menya mutira thakame mwocio no ari ona no wahiuka uguo akora no wainamirira ukona ukathutha waku uguo kagathuta waku nona tondu ari ona mwiri onake uguo gwiciria the best thing ni agikoro hi no wahikana mwana wa muiritu wona ni akinya ka age fulani keho we kaba kumu separate na muthuri uyu na athuri ni oge muno ona ni metua ni mendete mwana ucio muno nginya akamurehagira tuheo riu kamu trust ni abawi ni trust yaku riu no murekagiririe nginya no mathiage out na no ko marathie out mwana ucio agathie gwikwo maundu mangi maria atangihota guka gukwira na aria magia na confidence oka akwira we nawe ukamburuka okahana nyamu uguo kono muhote mwana akinya miaka iyo iho mwana ni ambia kumia tunyondo uguo kaba kumu separate na mundu ucio kia njira njega mutwarire shosho wao kana umenye uri ukuhota kuma separate ona korwo ni thukuru hino mutware boarding school umurihagire kuno kamu support wega na kihiko giaku ni gigutura na kiira gwiciria atiriri ngikwiroheane namba yaku ya thimu haha niguo hihi ri mundu ungienda gugwitira wira handu no agwitire etiguo na mundu ungienda gukwira kiugo no akwire na mundu urakigwa hihi no akiende mundu tondu akinjira ndukire wahikana ndona ukire muiritu munini muiritu muthaka nona muiritu kana ndukire no kana ndurerede ndigagikuire haha They ready. And I don't mood serious. Serious? What do you mean by serious? Ukaragwa mcheto unapatana he's after something. Okay. He's not any. Ore esire tu we aresiria. We arada tu mukomanie urocio thire au. Ni mo samania na mundu jaragerio ni ngi muno. Okay. No, ore we urenda kana uri uresiria sive yanapanga. Ya kwa na tensions zingine. Niguo. Watu mundu ucio tu arakwenda thiku cigana na tu. Agacoka gathi. Okay, akira tu uguo. Unaona, ikinya handu ni ngenoga ngiona asa. Na wewe no wahoirwo pio. Ndiwe itanga ringi na kana kireke tujete uria Ngai arenda riu. He handu gugutuma he muhunjia fulani. Na ni njui ni ndungata ya Ngai ithie kuhoere na kwamurania na roho wothe muru gikorwo gikuma thutha wa rejection na wa kumeneka kana wa kuonwo ni mundu rumia gutiga niguo Ngai akuhe indo permanent okorwo ni wira akuhe wira permanent okorwo ni mundu uria gukuhe riu akuhe mundu gukwenda na akuhikie nende kana kaugaku kana gaku ni gakiritu kana gakahi akaireta kana kauru ukamenyerere muno na umenye he maundu metagwo he maundu mecokagira ni uguo do you know that kwe maundu magicokera ukore maundu maria we wagereire ri ukore ni marumirira mwana ucio waku uguo ni gukwalat ndakwalat be very prayerful uhoere mwana ucio waku ndakana rumirirwo ni undu ta ucio nego tondu ni kuri indo cietagwo irumi ciumaga andu thutha kaundu karia wakorire ni kahapenire mamu wanyu ri na gakikuhapenira ri these things are there ukora kaundu kau ni gakuma thutha uguo no uthie hihi ucemania na mundu ugakora hihi mwana waku hiya ukagerera maundu ta macio uguo ni wega gukorwo wea uhoe Ngai akwamurania na roho ucio na korwo ni ciugo njuru hihi anario ni aciari aku kana andu hihi ciagithio hinya niguo riwe wikare wega na wakihika Ngai akuhe mundu to ni agukuhe mundu menyerera kana kau gaku nithi we ndugererio undu-ini ta ucio ka protect na njira ciothe ungihota ni ngwiciria ona I'm sorry to say this no na mutumia yakwa ndingi mu protect mwana wakwa because ni thakame yakwa nona na no ngida ko protect no ko protect atire uhaga protect wega woka karehe complain gathikiririe ni itiguo ukamenya uri atiriri haha ngwiko na ngwiko so ni gukuhera maundu mega
na nguhoere success na ihinda rĩa gĩkinya Ngai agagĩkũhe mũthuri mwega itiguo na nguhoere Ngai ona arĩa magũkũhũrĩra gũkũhita one makĩhũragĩra andũ Ngai akũhe andũ wega akũingatĩre arĩa ũru arĩa mahũragĩra andũ akwĩka kumera maũndũ moru itiguo ndienda kwaria mũno no ngwĩre ngoro ndĩ surprised mũndũ anjĩrĩte hey ndĩrahũrĩirwo nĩ mũndũ kũu waku we njĩra maũndũ we ũkaigua karibu Ngai anyway heana namba yaku ya thimũ itiguo na ngwĩciria ũguo waria rĩ kwaria ikoragwo therapy nĩ njĩra ĩmwe ya kũhona na no njĩra ĩmwe ya deliverance tondũ no wakĩaria ũguo no na andũ arĩa me haha taru he ngano cigano na njikite gũkũ na ngera andũ makĩrorera rũgano rũrũ guest ũyũ wakwa mũhũrĩre imwarĩrie imuteithie na mahoya na mũsupport ũrĩa mũngĩhota ũguo we wĩ hau ũratwĩrorera na wĩna kiugo ũngĩhota kwĩra Wairimũ kana Kayla just call her mwarĩrie mũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria no na angĩhota angĩkorwo hihi no ũhote kũrehe reconciliation gatagatĩ gake na mamu wao just call her itiguo nĩ kũhĩndĩ ũngĩkĩigua ũru atĩ mũhotete kwaria na mamu wanyu gĩtogũkene mũno ĩni na heana namba yaku ya thimũ haha na wakĩheana namba yaku ya thimũ ndigwĩciria nĩ gũkĩaria maũndũ maingĩ na no nyende bado kwĩra mami harĩa arĩ oke tu atũ anjĩre nĩkĩ ndamwĩkire kĩũru nĩkĩ ndamũhĩtirie nakĩo nĩguo anjĩre tu thererwo nĩ ngoro biũ tondũ nĩ ndigagwo nginya ũmũthĩ ũyũ kiu kinene ugo ndamwĩkire nĩgetha anjĩke mothe anjĩkire nĩkĩ nĩguo harĩ othe ũrĩ mami ũkatu ũnjĩre tu nĩkĩ ndagwĩkire kĩũru nĩguo na nĩgetha tũhote gũtharanĩrwo ngoro no menye no ngwendete ũrĩa mami na ndũgatiga gũtuĩka mami na no ngwendete ta mwana waku thank you menye no ngũmicĩte amen namba yakwa nĩ 0794 82 18 18 0794 82 18 18 marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa Kayla Wairimũ Kayla nĩ rĩtwa rĩa gĩbandĩ okay Kayla Wairimũ wow that's a very beautiful name ule rengi muno Kayla huko ni nyendaga andũ makiuma huko makauma magĩthekaga ni njũra nĩ ũgũtheka makĩria twekĩra rũgano rũu tondũ nĩ njũra aratakwa nĩega na nĩ mahũraga ngira andũ na nĩ maroraga andũ ũguo rĩu ũngĩkorwo wĩ hau hihi no wende kwarĩria Kayla na ũngĩkĩenda kũmũsupport na njĩra o yothe no mũsupport na namba ĩyo yake ya thimũ na ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau na kaũndũ kau wagweta by the way tondũ nĩ kũrĩ rĩngĩ aciari angĩ nao rĩ atumia kũringana na njĩra ĩrĩa wagĩire nayo mwana rĩ wakoragwo wĩna bitterness na mwana ũcio na nĩ kũrĩ andũ mageragia gũci control ũngĩkora nĩ wakinya hau kana kuona nĩ rĩngĩ nĩ ũrahũra mwana waku mbara ĩtarĩ njega ũkamenyaga you are not 100% mũndũ nĩ ethaga counselor agathiĩ akamwarĩria ũgathiĩ session cigana ũna tondũ rĩu ũkoragwo ũgĩthiĩ kĩrathi twĩtaga gĩtagwo atĩa depression ũkoragwo ũkĩrũga depression ile nĩguo mũtarani wakwa ndĩna mũtarani ũkoragwo haha korwo wĩ mũrasta rĩu ũngĩkona nĩ ũragera gacĩra kau ũkaiguaga nĩ ũraigua ũkĩmena mwana waku nĩ ũrona hihi nĩ ũramũhũra mũno ũguo geria gwetha hihi mũndũ wa gũkwarĩria tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makuaga bitterness ciao rĩngĩ mwana waku wamũgĩire ũteharĩirie unaona rĩu gatũra ũmenete mwana ũcio nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu na mũkahoyaga Ngai akamwehagĩrĩria maũndũ ta macio tondũ mwana nĩ kĩrathimo ona mwana ũcio waku ũgũkire mwana ũcio nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai na nĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩ kũrĩ atumia aingĩ matũraga methaga ciana na mationaga ũyũ ũguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrakona na ngetwa mami nĩ ngenaga mũno ĩtiguo tondũ ndĩrona kwĩna mũndũ ũndorete igũrũ at least reke njuge mwana wakwa nĩ ũtũmĩte ngĩmwĩhoko wa gũtũra tondũ at least ndakarora ũguo ndona ona nĩ niĩ kaorerete igũrũ nĩguo ũndũ reke tuga tiganĩko ngwĩciria ndingĩrĩkwo niĩ nĩ ngĩre rĩu kana gakwa nĩ gĩkeno gĩakwa nĩ gĩkeno gĩaku ndakona ũguo tu ngaiganĩra ngakena tu ndona kwĩna mũndũ ndĩnake kwĩna mwĩhoko rĩu kwenda ũkaragĩria ciugo njega tondũ rĩngĩ handũ bado nĩ wega kwaragia maũndũ ta maya hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ng'ano ta ici harĩa nyingĩ ũkoraga rĩngĩ mĩtũrĩre ya ciana ĩrafĩra tondũ mũciari ũyũ rĩrĩa agĩire mwana ũcio na agĩkorwo na bitterness icio ũndũ ũrĩa ekaga no gũkaci mwana ũyũ akĩmũruma aramũhũra akĩmũrumaga akĩmwĩraga we ndũgateithĩka we tũkĩtie thoguo ciugo icio nĩ cikoragwo ci very powerful future-inĩ ya mwana ũcio na ngwĩciria ona maũndũ macio nawe ũkĩhoya no wagĩrĩrwo kandiraga namo mũno
mĩario ĩrĩa yayo wanarĩrio hihi nginya nĩ mũciari waku agĩkũhũra agĩkũruma inegene tarĩu anegenaga nĩ makine rĩngĩ nĩ kũrĩ manegenaga makĩaragia maũndũ moru magĩgũkaci macio nĩ maũndũ mangĩrehe challenges nyingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ waku ũguo ũkĩrora kana kau gaku geragia rĩu gũkera maũndũ mega nĩguo wakarathĩra maũndũ mega gakũhĩtĩria ũgakera wewe unajua utakuwa daktari wewe naweza kuchapa no rĩu no wakarathĩra maũndũ mwega by the way this is very true no nĩ ũkona maica ma mwana ũcio nĩ magakorwo me mega so ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau no itanarĩkia nĩ ngwenda kũmũria atĩ ndĩmwĩre atĩ nĩ ndĩramwenderia mabuku na nĩ ngoretwo ngĩmwenderia mabuku maya na rĩu nĩ njũĩ ciana nĩ ihingire thukuru ciana nĩ ihingĩte thukuru na nĩ kũrĩ aciari ingĩ makoretwo makiuga ciana ciahinga thukuru nĩ tũkwenda mabuku macio na nĩ mabuku mega mũno by the way andũ arĩa magũrire mabuku maya tondũ nĩ kũrĩ maragũrire mathiĩ midterm aciari nĩ marahũra thimũ na makauga atĩ ciana ciao nĩ ciraperforma wega mũno na mabuku maya tũrakwenderia kuma kwa Paul Comfort and Logistics na nĩ mabuku mothe kuma grade 1 up to grade 7 class 8 from form 1 to form 4 revisions books ciothe ciekuo wenda na kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ atĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Samuel Kimani tondũ nĩwe ũkũdeal nake na nĩwe ngũkũhe namba yake ya thimũ ekaga delivery countrywide ũguo wamũhũrĩra o harĩa hothe ũrĩ wamũhũrĩra thimũ mwĩre kũrĩa ũrĩ mũhe location agũtigĩrĩra mabuku nĩ magũkinyĩra na the shortest time possible ũguo hũre namba ĩno ya thimũ 0725 268 660 ndĩmĩcokere rĩngĩ 0725 268 660 mũkwaria na mũthuri wĩtagwo Samuel Kimani. May God bless you so much and we love you so much. Thank you. Muriega athikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku. O mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru na o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides na harĩa mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides twĩna mabuku ma pocket editions Kiswahili pocket editions CRE pocket edition and history pocket edition twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1 2 and 3 and smart composition na twĩna mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece na ningenda kũmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana cianyu mabuku maya na nĩmekũhota gwĩka revision na ihenya na kahinda kanini na mũtikerira muone ciana icio ũrĩa ciahĩtũka na cia perform wega nĩ wega mũno.